Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wanaraganĩria ithũngũri na irĩma, Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera, momorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera, wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũnene, Ngai wĩ mũtugi, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ, Ngai wĩ mũmomori. Wanamomorera, wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma, Ngai wĩ mũmomori, Wanamomorera, wanaharaganĩria ithũngũri na irĩma. Amen. Amen. Ngai nĩ mũmomori Amen. na nĩ atũmomoreire, nĩ atũthereirie na nĩ atũmĩte tũhĩtũkĩre. Ũguo kũndũ guothe kwĩna ithukĩ, Ngai nĩ atwehereirie Amen. tondũ nĩ mũmomori. Kũndũ guothe kwĩ mahiga, Ngai nĩ atũgaragarĩirie mahiga. Kũndũ guothe kwĩna maĩ, Ngai nĩ arekete tũringĩre kuo Arogocwo. tondũ nĩ Ngai. Wow. Wĩ mwega, Nĩ kwega Bishop. nĩ tuoranirwo. Ũrĩa ũkuona thayũ wa Mwathani. Amen. Amen. Niĩ ndĩkuona ndĩ na thayũ wa Mwathani na nĩ ngenetio nĩ Jesu Kristo. Amen. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Mwathani Nĩguo. wa Sunday hwaĩ-inĩ, Amen. na nĩ njũĩ Ngai nĩ mũtugi. Amen. Ndũkĩgeithia andũ ĩ, na ũmere wĩtagwo ũĩ na umĩte kwĩ, na nĩgetha rĩu ũmere atĩrĩrĩ ũguo ũngĩ, nĩgetha tũhoe ũmũthĩ. Nĩ niĩ woiga nĩ niĩ ngũhoithia. Sawa. Thank you. Nĩ ndamũgeithia. Nĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩre nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake na ũnene wake. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ Ngai kũnjiguĩrĩra tha atũma nduĩke matigari ma ũtukũ wa ũmũthĩ. Amen. Na ndingĩtigĩra nginya ũtukũ-inĩ gatagatĩ kuga Jesu Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngenete nĩ gũtua Jesu na gwĩtĩkĩria Jesu atuĩke mũrĩithi mwega. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraria muoyo igũrũ rĩakwa nginya ndagĩka-inĩ ici, ĩrĩa ĩtheretie na ĩkanyamũra, tondũ ti gũciarwo na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma o gatagatĩ-inĩ ga gĩko-inĩ kĩrĩa ngorire thĩinĩ wakĩo. Ũmũthĩ ũyũ akandua matigari na akandua mũira wa Kristo kũhetũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ngenetio nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ Daudi aroigire thĩinĩ wa Psalms. Atĩ nĩ agĩkĩrĩire gũkĩra ũrĩa ekĩrĩire rĩtwa rĩake. Amen. Ũndũ ũcio naniĩ ngatũgĩria kiugo gĩkĩ, ngaigua na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake Nĩguo, Bishop. amen. Nĩkĩo tũrĩ muoyo. Nĩkĩo twĩ muoyo. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake nĩkĩo twatonya thĩinĩ wa ngwatanĩro ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Amen. Na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake, tondũ Jesu ithe ndaririe ciugo, acokeirie Herode rĩrĩa amũririe atĩrĩrĩ, rĩrĩa Herode amwĩrire nĩ Petro kana nĩ amwĩrire ndĩna hinya wa gũkũrekereria. Nĩguo, atĩ ndĩna hinya Ĩĩ. wa gũtũma ũrekio. Ũrekio. Na nĩ harĩ mũthamaki ũcio woririe Jesu atĩrĩrĩ, we nĩwe mũthamaki wa Yahudi, we nĩwe mũrũ wa Ngai? Jesu agĩkira, tondũ nĩ kĩũria gĩotũrĩka na nĩ kĩũria gĩa kĩnyũrũri. No harĩa ahutĩirie Jesu nĩ mũthamaki kwĩgatha. Ndĩna ruo. Akiuga ndĩna hinya, kotoi ndĩna hinya njuge ũrekio, kotoi ndĩna hinya njuge wohorwo. Jesu akĩinamũra ũthiũ, akĩrigwo nũ ũrĩa wĩna hinya, na hinya ũyũ enaguo rĩ, ahereirwo nyũmba ya baba, ahereirwo kwa baba witũ matu-inĩ. Akiuga ndũngĩrĩ naguo tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato kana Herode makĩheo thamaki, Jesu no arona, tondũ maũndũ mothe rĩ maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩguo. Yes. Ngai witũ arogocwo tene na tene. Koguo nĩ kũheo tũhetwo ona ũtungata ũyũ nĩ Ngai. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ kĩndũ twĩ nakĩo gitũ, nĩ igũrũ rĩthamakĩte na Nĩguo. tũkaheo kĩrĩa tũhetwo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Reke tũmũtũrĩre. Reke Koguo tũtũrĩre niĩ Ngai. nĩ honokete na Jesu Kristo nĩ mwathani Nĩguo. na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Hallelujah. God bless you. Amen. Ngai Hata akũrathime. mũnyita ũgeni kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television, karibuni sana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya hwainĩ wa ũmũthĩ. Amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete, nĩ tũmwendete, na nĩkĩo tũratha mahinda marĩa magĩrĩire ma gũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ, na ũndũ ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai, na Ngai atwarane hamwe naguo. Nĩguo. Tondũ ithuĩ no twambĩrĩrie Ngai age thĩinĩ waguo, no Ngai angĩkorwo e thĩinĩ waguo na tũkorwo biũ biũ nĩ mũgambo wa Ngai tũiguĩte, wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha. Tũtikae gwĩtũma, tũtikae kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano-inĩ, tondũ macindano marĩa mekuo merĩra nĩ maritũ, na gũgakorwo na kakara nyingĩ, kurukuru nyingĩ, no nĩ kũrĩ na arĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Nĩguo. Ke tũhoe. Amen. Twagũtĩĩa we mwene thayũ na mwene ũhoti, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku, Recho wa Ngarĩ, na ndahitha arĩa othe tũrĩ nao thĩinĩ wa studio moko-inĩ maku. Ndehitha harĩ we Jehova Jire, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wĩra ũyũ waku kĩũmbe nĩ ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Wĩra ũyũ waku kĩũmbe nĩ ũcarĩtie na ũkoneka. Na thutha wene mũgũnda gũkũnyarira, arĩa mararĩ arori wa mũgũnda, a mũgũnda, ona makũraga ũroigire moherwo nĩ tondũ matiũĩ ũrĩa mareka. Tondũ we nĩwe mwene ũhoti, we nĩwe mwene thayũ, na we nĩwe mwene hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, mũrĩithi mwega. Rũrĩmĩ rũrũ rũranĩrĩra na rũkoiga Jesu nĩ mwathani, rũthamakĩre, nĩgetha rwarie o maũndũ na rwanĩrĩre o maũndũ ma gũkũgocithia na gũgũtĩithia. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga gatariĩ mwaki, gacinaga thĩ yothe ĩgathira. Jehova, teithia rũrĩmĩ rwitũ twĩna ndungata yaku rũtikae gũcina, rũtikae kũhurunja, no rũkorwo nĩ rũrĩmĩ rwa gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeire, na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũtũnengerete. No rĩrĩ mũrĩithi mwega, Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, na Jehova wĩtĩkĩre kwaranĩria na ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, warĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ twetereire kũigua mũgambo waku, arĩa mekũigua na mawathĩkĩre Jehova marĩithie no matungate no mamenyerere. Nĩ twĩharĩirie kũigua mũgambo waku, nĩ kũrĩ maiguaga makaũhũthia, nĩ kũrĩ maiguaga makaũnyarara, nĩ kũrĩ maiguaga makaworota na makoiga no kugwo kũroigwo. No Jehova eheria thieya thĩinĩ witũ, eheria mũhũthia thĩinĩ witũ, nĩ tondũ tũrĩ andũ aku kũna. Twĩ wĩra wa moko maku ũrĩa kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ngai tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre presence yaku ndĩgathame thĩinĩ witũ, tondũ nĩ ithuĩ wĩkĩrĩte ithandũkũ rĩa ũira. Tũrĩkuue tũrĩcerie thĩ yothe na njĩra ya mũgambo ũrĩa tũranĩrĩra naguo tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ tũgũkũhunjia Mwathani. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali na tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũtikwambararia arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Tũkwambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkwambararia mũthamaki wa thamaki ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai. Twĩrekereirie harĩ we. Reke twarie mũgambo waku, twaũigua na ithuĩ no tũkũwathĩkĩra. Ona athuri aya na atumia no mekũwathĩkĩra, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, maandĩko maratwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi maroiga kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe. No twaragĩria ta tũrĩ o nyũmba-inĩ ĩmwe. Ũratwarĩirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi hĩndĩ ĩngĩ, atĩ rĩrĩa twĩ metha-inĩ tũgĩkũhunjia twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũkoragwo ũigĩte araika aku hĩrĩrĩ matũrangĩire. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata nĩ waku, reke ũkũgocithie, reke ũgũtĩithie mwene ũhoti, mwene riri, mwene gĩkeno na mwene thayũ. Kunũra andũ aya matũ nĩgetha maigue ndũmĩrĩri yaku, mahe gũkirĩrĩria na gũkindĩria na gweterera. Ciumaga guoko-inĩ gwaku guotugi, tondũ nĩ ũtugaga andũ aku nacio. We wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Batiĩ kũrora kamera ĩrĩkũ? Ĩno. Oh, nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na atwĩhokera nĩgetha twarie ũhoro wa Ngai. Tondũ bata witũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mateng'eraga metha subscribers. Ithuĩ tũretha athii rũgendo hamwe na Mwathani. Arongoria na na mathiĩ Ngai. Not subscribers. Tondũ nĩ kũrĩ meriragĩria ũndũ ũyũ nĩgetha mongere subscribers. Ithuĩ subscriber ndarĩ kũndũ aratũtwara. No Roho Mũtheru wa Ngai he kũndũ egũtwara kanitha, na he kũndũ ekũndwara na he andũ egũgũkinyia. Na arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte rĩ, nĩ wa rũgendo rũrũ. Na rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ. Na he mĩthako twathakaga twĩ ciana. Ndirikana kwanyu nĩ mwathakaga. Mũkanyitana ciande mwĩ handũ kaharũrũka-inĩ, Nderi wanyu e mbere, Nyoike, Pastor Dani. Pastor Dan ndarĩ kuo. Ndarĩ ho? Rĩu nĩ nderi na Nyuike nani na Karis. Atĩ mũgaikũrũka ũũ mũkiuga atĩrĩrĩ, Wangware kururia ciana tũkanyua maĩ kĩ thĩrĩrĩka-inĩ. No kona Wangware nĩ agĩikũrũka na nĩ aikũrũka kũrĩa thĩrĩrĩka-inĩ. Rũgendo rwa matu-inĩ rũtihana ũguo. Rũgendo rwa matu-inĩ ti rũu. Rũgendo rwa matu-inĩ rĩ, nĩ rũrĩ maũndũ mangĩ maritũ tũrabatara kũmenya na gũtaũkwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tũiguĩte na kũrĩ maũndũ tuonete. Nĩ kũrĩ maũndũ twarĩtie na maũndũ macio mothe rĩ, no matuĩke kĩguni na no matuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Nĩ tũkoretwo na ndungata ici cia Ngai na tũgakorwo tũkĩruta wĩra hamwe nao, na githĩ twagĩtinda nao njatha-inĩ na wamathomithia wega. Ndũkanoge nĩ kũrutana, ndũkanoge nĩ gũthomithia. Ndĩrarĩkiri kũmenya atĩrĩrĩ, kĩganda kĩa ndawa rĩ, iria tũnyuaga rĩ, gĩtinogaga. Gĩthondekaga ndawa 24/7. No andũ a Ngai rĩ, nĩ tũnogaga. Na ĩyo nĩ thĩ. Kĩganda kĩa njohi rĩ, matikomaga. Ũtukũ na mũthenya. Ũtukũ na mũthenya. Ona yerwo ndĩkĩendio ĩmwe. Ĩĩ. Kĩenderio rungu rwa metha. Yendagĩrio na kũu ũguo rungu. Nĩ ũkũririkana he kĩrabu tũragereire handũ tũrahinga. Nĩ kũrakara. Na ithuĩ twahinga Ngai nĩ atũteithagia koima kiugo kĩa andũ ake thutha. Na ũmenye kĩrĩa wahingire harĩa 44, Ngai nĩ aiguire na akĩhinga. Nĩ kĩahingĩkire. Koguo tũgacoka twĩre Ngai nĩ wega, andũ acio Ngai amahe wĩra ũngĩ. O hau hau noho tũgacoka. Hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai rĩ, nĩ ithuĩ tũtaraũtaũkwo na tũtiremenya. Na nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Akorwo kĩu nĩ kĩahingio na ndũranjĩrĩte. Hau kanitha-inĩ. Ngai nĩ Ngai. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa iganda icio cia ndawa, ũhoro wa iganda icio cia njohi, itirakoma. Na andũ akuo arĩa marutaga wĩra kuo marĩhagwo nginya overtime. Nĩgetha marute wĩ- Ũtanaigua research ĩgĩkwo gwitũ Eldoret. Ĩka ũkerĩkana irabu nĩcio nyingĩ gũkĩra makanitha. Na kanitha ciaingĩha rĩ. Tene kwarĩ gwatuirio ũkerwo tene nĩ gwekagwo crusade mũno. Rĩu gũtirekwo crusade. Tene kwarĩ keshas, revivals, rĩu nĩ irabu. Eldoret. Ngai twĩhokere Eldoret gĩthurano gĩtanakinya. Nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai bũrũri ũyũ wa Kenya. Na twarie kiugo kĩa Ngai bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngũkwĩraga Ngai ekũndeithagia ũhoro wa iganda icio. Na gũtirĩ andũ matongete thĩiniĩ wa thĩ ta andũ arĩa marendia njohi na ndawa. Tondũ mĩrimũ ĩngĩ andũ mararwara rĩ, nĩ ya irumi na mĩgambo ĩthondekeirwo kwa ngoma. Nĩ tondũ andũ makanyararithio Ngai, andũ makamenithanio na Ngai, andũ makaga kwĩhoka Ngai, magaikĩrio ruo na thĩna, ũgatwaria caitani mũrimũ wake. Ũgatwaria caitani mũrigo wake. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrega na tũtige gũtwaria caitani mũrigo. Tũtige gũkuĩra caitani mĩrigo yake. Tondũ tũrĩete na tũrĩ athure. Na kĩrĩa tuohora nĩ kĩrĩohoragwo. Kĩrĩa twarathima nĩ kĩrĩrathimagwo. Kĩrĩa twaruma nĩ kĩrĩrumagwo. Ta rĩu ũguo wanjĩra ũhoro wa research ĩyo rĩ, yahunjia nĩ makoragwo na research. Mamenye atĩrĩrĩ, andũ marahonoka igana mũthenya. Nĩ ũĩ tekinoronjĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia o mũthenya o mũthenya. Makagundũraga software fulani, no geke ũũ, gaka no geke ũũ, tondũ tekinoronjĩ ĩthiaga ĩgĩcenjagia. No kiugo kĩa Ngai rĩ, kĩrathiĩ gĩgĩthiraga. Kĩrathiĩ kĩagithĩtio kĩene, kĩrathiĩ kĩagithĩtio hinya, gĩgathiĩ kĩagithĩtio ũhoti. Tũgwĩka atĩa? Na nĩ ithuĩ twĩho. Na mwene wĩra nĩ atwĩroreire, na nĩ atũhete authority. Nĩ atĩa tũgwĩka twĩna ndungata ici cia Ngai? Tareke tũtige kũmenyera kĩhunjio gĩa kawaida. Tondũ nĩ tũmenyerete kĩhunjio gĩa kawaida. Rĩu andũ mamenyete kũmenyera rĩrĩ, tũrorete kũmenyerera ũrathi na ũnabii. Jehova aroiga, Ngai araria. No Ngai ũyũ rĩ, andũ arĩa maroiga Ngai araria rĩ, nĩ andũ a Ngai cia Baali. Nĩ anabii a mathara. Nĩ twanyitanĩra. Na indo citũ rĩ, na hinya witũ rĩ, na ũtungata witũ rĩ, ũheanĩirwo igũrũ. No no gũthiĩ tũrathiĩ, tũtiragĩa na revelation njerũ ya ũtungata, tũtiragĩa na anointing njerũ ya ũtungata. Anointing ĩrĩa andũ maragĩa nayo ũmũthĩ ũyũ nĩ ya gũcindana na mbara makanitha-inĩ, nĩgetha ngĩe igweta gũkĩra, ngĩe na subscribers aingĩ gũgũkĩra, tondũ ndĩna ũiru nawe, nawe mũtumia wakwa, onawe ũkagĩa na ũiru na niĩ. Wona Grace Romania thutha wakwa mena Agnes Kimani, nĩ ũramabatara Military. Na military kana tiguo, na Jennifer Gathoni. Nĩ tũrabatara gũkũra, na ti gũkũra kũrĩa gwa kuga ĩĩ, nĩ gũkũra gwa ciĩko ũtungata-inĩ, nĩgetha Ngai eke ũndũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Amen. Ũguo nĩ ũndũ ũngĩ wĩ thĩiniĩ na ũrĩ na ruo. Iganda cia njohi no kuongerereka irongerereka, iganda cia mathibitarĩ no gũtonga maratonga. Gũtirĩ industry rĩu ĩtongete ta ya ndagĩtarĩ. Nurses marĩhagwo nginya overtime rĩu, matheraga maikaraga marĩ andũ atongu na marĩ andũ mena mbia mũno, to mĩrimũ nĩ yaitirwo thĩ. Ngai arotũiguĩra. Wanyita? No tũtiragĩa na ũgĩ wa kũmenya ũrĩa andũ mekuma mĩrimũ-inĩ ĩno, na ona tũngĩenda moime, matingiuma mĩrimũ-inĩ ĩno, tondũ ĩngĩthondekeirwo kwa ngoma na nĩ ya ngoma. Ũguo nĩ mĩrimũ ya ũthamaki wao. Ũguo na ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũtigai gũtwaria ngoma maũndũ marĩa me make, tũtigai kũrutĩra ngoma wĩra, tũtige gũkua indo cia ũthamaki ũrĩa itarĩ ũtarĩ wa ũthamaki wi indo iria itarĩ cia ũthamaki witũ, nĩgetha Ngai eke ũndũ mũnene. Kanjaririe mũno. Gũthikĩrĩria thikĩrĩirie. Nĩ ũthikĩrĩirie. So ũndũ ũcio nĩ ngoretwo na mũrigo naguo na ngaigua thĩna. Ta rĩu rĩ, ĩno nĩ technology, no no na hau ũikarĩte nĩ technology, nĩwe ĩrakinyĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũhoro marĩ mabũrũri ma nanja. Ĩ nĩ ũĩ tũrahũthĩra technology yene ĩha technology ya kanitha? Kristo arotũiguĩra tha. Ĩha anointing ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai? Ĩha revelation ĩrĩa twĩ nayo ya gũkũra thĩ? Tondũ thĩ ĩno no nginya tũmĩkũre. Twaiguanĩra kawakĩmaka. Ĩhĩ, nĩ gũthikĩrĩria thikĩrĩirie. So nĩ tũkũhoya Ngai mũno tũmenye tũrumagwo nĩkĩ, twagaga kũrathimwo nĩkĩ, twagaga gũthiĩ na mbere nĩkĩ, kanitha wa Ngai ũrandindimia nĩkĩ. No no wone ta wĩ mũnene, no ti mũnene. Kanitha wa Kristo ti mũnene. Nĩkĩo maandĩko maragia ũhoro wa karũru gaka kanini. No we ũririkane nĩ atwarire rũthanju harĩ ithe Ngai, akĩrũcokia thitoo na akĩmwĩra, "Aya othe ndakũrehera nĩ arĩa wandũmire ngeke atĩa? Tiga mũndũ wagwĩte, gũtirĩ ona ũmwe niĩ ndate." Ngai witũ nĩ atũteithie Amen. na atũhe ũgĩ. Yes. Wow. Kristo arotũiguĩra tha. Amen. Nĩ tondũ wa wega wake. Nĩguo. Nĩkĩ warorora ũguo? Nĩ tondũ njetereire ũthiĩ na mbere. Ĩĩ, nĩwe thikĩrĩirie ũkĩaria. Wathikĩrĩria mũno rĩ, na ũnyite ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga rĩ, nĩ ũgũteithĩka. Na nĩ ndagũthikĩrĩria nĩ ngũteithĩka, na andũ aya matũthikĩrĩria rĩ, nĩ megũteithĩka. Nĩgũteithĩka. Nĩ twanyitanĩra. Na nĩ ũkũririkana hĩndĩ twagerire harĩa Kijabi Street, tũkĩona gĩkai kĩa mĩhianano kĩigĩtwo kũndũ igũrũ, ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Reke tũmomore ngai ĩno, tondũ nĩ ngai ya mĩhianano." Ririkana, waririkana? Na nĩ rũcinĩ tene. Ndathiaga wĩra. Ĩĩ, na Ngai nĩ atũteithirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩruta wĩra ũrĩa Ngai atũhotithirie. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana andũ nĩ marataũkwo ihinda rĩrĩ indo cia ũthamaki wa nduma nĩcio nyingĩ gũkĩra indo cia ũthamaki wa ũtheri. Nĩ tũkũhota, nĩ tũkũhota na nĩ tũgũtoria kwa hinya wa Ngai. Nĩ tũgũtoria gũkararia mĩhianano ĩrĩa ĩ thĩ, na gũkararia maũru marĩa marĩ thĩ, na gũkararia mbara iria irĩ thĩ. No ũkore na andũ matigakĩigue mena thĩna, karamu gaka gathondekeirwo rungu rwa iria, kana arĩa magathondekete gakĩhũthĩrwo nĩ mũkristo. Nĩ ahoi mĩhianano. Kana arĩa makahũthĩrĩ magathondekete nĩ andũ a gĩkundi kĩangĩ. Ũguo na tũgĩcaini na kũhaha maroiga atĩrĩrĩ, marahunjia Ngai ũrĩkũ na matirĩ tũramu twao. Marahunjia Ngai ũrĩkũ na matirĩ itĩ ciao maikaragĩra. Nĩkĩo na ithuĩ rĩ twahũthĩirie ũhoro wa gũtherithagia kila kĩ kila kĩndũ ũgagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo. Ũgagĩtheria na ũgakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgereire moko-inĩ maingĩ. Maĩ-inĩ, meri-inĩ. Ĩĩ. Kana ciũkaga na kĩ? O ũguo nĩ kũringanaga na kũrĩa iroima na kũrĩa irakĩreherwo. So ũguo nĩ tũkũhoya Ngai mũno. Tũreke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo nĩ Ngai. Na gĩtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ. Ti mahinda ma mĩtheko. Ti mahinda ma gũikara thĩ kũrĩa na kũnyua. Nĩ mahinda ma kwĩra Ngai, githĩ andũ a tekinoronjĩ matiroima na tekinoronjĩ njerũ o mũthenya? Ona ithuĩ ta kanitha waku na ta ndungata na ngombo cia wĩra waku rĩ, nĩ tũkwenda ũndũ mwerũ. Thĩ akĩrĩ yake, ũgĩ akĩrĩ wake. Nĩkĩ kĩratũma tũkĩrwo nĩ andũ a ũthamaki wa nduma? Na ndĩroiga nĩ matũkĩrĩte nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ. Nĩ twanyitanĩra. So ũguo nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie na atũhe ũndũ wa kwĩra kanitha nĩgetha andũ aya manyite na mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai na mũndũ amenye position yake. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa twaragia, kĩrumi kĩrĩa twaragia, kana ciugo iria twaragia, kana nĩ ikinyanagĩra. Kana tiguo? Nĩ ũkũhete ũhoro wa mũndũ wetagwo Joshua. Ĩ ũkũnjĩrĩte atĩa? Amen. Ngai toro tuteithia na karibuni sana thĩinĩ wa hwainĩ wa mũthenya. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthirĩ, na we wĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ wa Rachel. Wa Wangari. Oh. Haya. Ndĩronire ndigũcoka kwĩta wa Waithĩra. Ĩĩ, tondũ nĩ niĩ ngũrugaga. Waithĩra ũyũ ndanderete. Ĩĩ. Kana tũtige? No. Kendete tuo waku we. Nĩwĩtage wakwa. Ngĩe na ngumo. Ũgĩe ngumo. Ngĩe ngumo. Sawa sawa. Haya. Na nũyũ ona twana tũkĩnjĩta tũnjĩtaga Mama Bishop. Mama Bishop. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ mama gwĩtaga mama. Ĩĩ ti itherũ magwĩtaga Mama Bishop nĩkĩ? Ĩĩ manjĩtaga Mama Bishop. Ona Na harĩa ndinde- ngiumĩra haha ũguo harĩa studio harĩa mbere. Manjĩtaga Mama Bishop. Mama We, Bishop. Mama Bishop. Maonaga ũhana maitũ? Ngwĩciria. Tikiũĩ. Tondũ matikĩrĩ mona mamu wanyu. Rĩu moĩ Mama Bishop nũ? Ngwĩciria meciragia nĩwe. Ĩĩ. Ona kanitha-inĩ kũndũ guothe magwĩtaga Mama Bishop. Ĩĩ. No Ngai akĩrĩ o mwega. Thank you. Turore kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Bishop, tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrumi. Na nĩ ũhoro tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua. Ũrĩa Joshua atigire aria mũgambo. Na mũgambo ũcio rĩ, waikarire mĩaka mĩingĩ mũno ũngĩkahinga. Tondũ ndeirire na ndenyararire kũringana na authority ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Ndenyararire. Nĩguo. Na njoke njuge kiugo. Ndauma kanitha nĩ twaria na mami. Nĩ nyendaga kũmũhũrĩra nĩgetha ngamũria nĩ ũthire kanitha. Mwathoma atĩa? Mwathoma atĩa? Nĩ aciana nĩ kiugo kwao kũrĩa mathoma. Na makĩrutagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa tũrĩ naguo. Nĩguo. Ũrĩa Jesu onire mũtĩ ũrurĩte. Nĩguo. Na akĩona mũtĩ ũcio wĩna matunda. Aũrora ũguo akĩona wĩ mũthaka. Na rĩrĩa ũkuhĩrĩirie, Na ihinda rĩaguo rĩa gũciara rĩarĩ ikinyu. Rĩarĩ ikinyu. Aũkuhĩrĩirie ndaigana na arĩ mũhũtu. Ndaigana kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩguo. Kana nĩũĩ ona itunda no rĩrĩ maĩ. Ĩĩ. Athiĩ rĩ, atigirie ũrũma. Akĩwatha, akĩwagĩra kĩene. Athiĩ acoka, arutwo ake nĩo mamenyire mũtĩ nĩ womi. Nĩ womire. Rĩu mami ekũnjĩraga ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete nĩguo rĩu tũkũgeragia kũ expound kiugo kĩu. Hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete wa kũrangĩrĩria, wa kũharagania na kũhurunja. Koguo twĩna hinya o ũcio noguo Jesu Kristo arĩrie kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa ahenengereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ithuĩ hinya ũcio tondũ tũrĩ onaguo ndwathire rĩ, tũrĩ onaguo ona twakaĩra rĩtwa rĩa Ngai agatũnengeria, twĩna hinya wa kwaria na Ngai akauma ciugo icio thutha na cigekĩrwo hinya. Twĩ thĩinĩ wa Joshua chapter 6 nĩho tũrĩ. Tũkwambĩrĩria verse kĩ? Twambĩrĩrie to nĩ nene rĩ, no tũthome narua twambĩrĩrie mwe. Sawa. Ndũkĩambĩrĩrie nani ngagũteithia. Wathoma tũraini twĩrĩ ndi ha nĩ ngayano njĩthĩ. Tũraini twĩrĩ nani twĩrĩ. Sawa. Ĩĩ. Tũrathoma thĩinĩ wa Joshua chapter 6 nĩho tũrĩ. Joshua chapter 6 nĩho tũrĩ. Angĩkorwo nĩ wanyita nĩ hĩndĩ wanyitane hamwe na ithuĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 6. Producer witũ Jimmy Kiongo nĩ egũtwandĩkĩra Joshua 6, twambĩrĩrie mũhari wa mbere. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru, na tũrarĩrĩria ũhoro wa wauga nĩ ũhoro wa kĩrumi. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja, na gũtirĩ watonyaga watonyaga kuo thĩinĩ. Kuo thĩinĩ. Nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ta rora, itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo, ona njamba iria irĩ hinya ciarĩo. Amen. Ariũ na arĩ ithe witũ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Jeriko yahingĩtwo o kũhingwo. Ũguo kĩndũ kĩhingĩre rĩ, gĩtingĩhota kuma na gũtingĩhota gũtonya kĩndũ. Itũũra rĩrĩ maandĩko maroiga rĩahingĩtwo o kũhingwo. Gatiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Ũguo rĩahingĩtwo nĩ tondũ wa ciana cia Isiraeli. Cia Isiraeli. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe woimaga na nja. Gatiguo kiugo kĩoiga. Ĩĩ, nĩguo roiga. Woimaga na nja na gũtirĩ watonyaga kuo na gũtirĩ thĩinĩ. watonyaga kuo thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Ta thikĩrĩria mũgambo wa Ngai matũ-inĩ ma Joshua na kanua-inĩ ka Joshua. Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ta rora itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko, atĩ nĩ ndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku. Nĩ twanyitanĩra? Ũmenye nĩ Isiraeli ihingĩre. No itũũra rĩtinaneanwo moko-inĩ ma Aisiraeli. Rĩaneanwo Na ti ene arĩa mehingĩire itũũra na ti arĩa mehingĩire itũũra, rĩaneanwo moko-inĩ ma Joshua. Na Joshua aarĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene na woimĩranĩtie ngoro na Ngai. Katiguo kiugo kiugaga. No itũũra rĩrĩ rĩkĩneanwo moko-inĩ ma Joshua. Na ũguo no taguo na ithuĩ. Noguo nĩguo na ithuĩ tũtariĩ ũmũthĩ. Kũrĩ maũndũ matũhingĩire. Kũrĩ mbaria twĩkĩrĩirwo. Kũrĩ ihingo twĩkĩrĩirwo. Kũrĩ matũũra tũtarendwo tũkinye. Kũrĩ handũ tũtarendwo tũkinye. Andũ matindigire moha ithitũ, moha kĩ. Nĩguo. Aya ũyũ ndakanakĩra haha. Ndagakĩra haha. Aya kwao marĩkuaga nĩ mũrimũ mũna. Nĩguo. Aya nĩ a cancer. Aya nĩ a HIV. Nĩguo. Aya nĩ a malaria. Aya nĩ a stroke. Aya nao mathiraga nĩ ũndũ mũna. Nĩ aya nao matikaima thĩinĩ, marĩthomaga na matikona mawĩra. Matikona mawĩra. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ handũ ũhingĩirwo. No mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩaku kũhingũrĩrwo. Kũhingũrwo. Na ta reke ngwĩre, kũrĩ ũndũ ũtũũraga wohete thĩ. Yes. Nĩ tondũ wa mabũrũri marĩa marĩ na hinya, kĩndũ gĩtagwo visa. Nĩ ndakũheaga rũgano rwa my cousin wathire London rĩrĩa gũtarĩ visa. Tũrerwo nĩ Njũgũna na mĩaka 29 kuma athiĩ atũigire 35. Ĩng'ani igana nĩ atũrĩirwo nĩ igana. Athiĩte tene. Kathiĩ igana nĩ 30. Visa nĩ kĩhingo. Na nĩkĩo andũ aitũ matũrĩte na maithori mabũrũri ma na nja. Tondũ nĩ mahingĩirwo bũrũri ũcio na maratathi matingĩheo. Nĩ tũramahingũra ũmũthĩ. Na tũkĩhingũra ihingo ici rĩ, nĩ tũrathengia visa thĩinĩ wa thĩ. Nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Andũ mekũigua tarĩ rũgano. Ti rũgano. Andũ mekũigua tarĩ thiomi. No ciũria ici ciũragio cio buthi. Atĩ wathiĩ kũ? Na wĩna magũrũ maya? Na Ngai waku nĩ wa magũrũ maya? Na twĩrĩtwo tũthiĩ thĩ yothe. Kiugo gĩkĩ gĩkĩhunja thĩinĩ wa Mathayo 28. Tũtikũgiwo mĩthiĩre-inĩ. Tũtikũgiwo mĩthiĩre-inĩ. No nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ tondũ Caitani egũkorwo agĩciria nĩ hĩndĩ arahũthia wĩra wake. Nĩ kũrĩ maũndũ megũthengio mabũrũri marĩa maritũ mũno. Nĩ kũrĩ na maũndũ megwehera na mekwehera biũ na wandĩke handũ ũmake tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũgũikara. Na maũndũ maya mathenga thĩ nĩ ĩkũhana ta yanyitana tondũ nĩ ta kĩrumi nĩ ta kĩoho nĩ ta kũhingĩrwo atĩ we ndũngĩthiĩ gũkũ tondũ ndũrĩ anga we ndũngĩthiĩ nĩ kũhingũre igũrũ nĩ rĩrahingũra thĩ ona nginya arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩ andũ me mawabici-inĩ manene ũkageria gũtuĩkania thĩiniĩ nĩ waririkana hĩndĩ ĩno tũrahang'agĩra DJ Cafes gĩbandĩ twage ũgathiĩ ũguo ũgakora he handũ ũrerwo lazima sijui ufanye nini ufanye nini na kwĩna tuseme Kenya na nĩ haha haitũ Kasarani ni hongo hongo tũgĩthiĩ tũgĩkora nĩ kũirige kwĩna hingo ndũrarekerio ũtonye no ndaingĩra rĩ ndathire na ũrũme tondũ nĩ wabici cia thirikari na ciana iria irathiĩ kuoywo kuoya ibandĩ kũu rĩ irarumwo nginya nĩ thigari ciĩna uniform. Ngĩta mũthigari ũcio ngĩmũria ũrarumĩra ciana ici kĩ githĩ matiũkĩte gũkũ tondũ mena raiti yao akĩndora akĩnjũria we nayo uma nakũ ngĩmwĩra nĩ ũkũmenya ngĩhĩkwo kĩbandĩ gĩa kabegũ tondũ nĩmonire ũcio nĩ mũndũ ũngĩthũkia thayũ wa mũingĩ no tũtanakinya hau ngĩtwo nĩ mũndũ akĩnjĩra hihi gũkũ wenda maũndũ maku mathiĩ wega rĩ ona mũndũ ũyũ na ũyũ ũmagũrĩre cai na ũmagũrĩre ranji ũkũinũka na kĩbandĩ ngĩmwĩra ũka ũyũ anjĩra atĩrĩrĩ ngũhake na ndĩmũhake na hake ũyũ John wakwa agĩcoka thutha ngĩmera niĩ ndihakanaga na ndikũinũka itarĩ na kĩrĩa ndĩrenda makiuga ũyũ nĩ Sumbua nĩ arĩkĩrio na rĩu athiĩ ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra rĩ tondũ kwĩ mbaria ciĩkĩrirwo mbari na andũ arĩa mekwaga kũgarũrũka Ngai aromoraga Ngai aromathengia tondũ ciana citũ nĩ ithomete itirona mawĩra Kenya tondũ wa mbaria wa corruption na rĩrĩ kiugo gĩtagwo Godfather ndũrĩ na mũndũ ũngĩkwarĩrĩria harĩa igũrũ ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũingĩria wabici ĩno no gĩthomo ũgĩthoma rĩ nĩ ũthomete na ũkarĩkĩra maratathi meha ũguo mbari ĩno ĩkĩrĩtwo rĩ nĩyo tũgũthengia ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩyo tũgũthiĩ tũgĩthengagĩria kanitha wa Ngai na tũmere ũguo tũroiga nĩguo gũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũtũra mbaria-inĩ ona twahingĩrwo no tũgũikara wega ũrĩa Ngai arenda na no tũkweheria ihingo ici tondũ na Isiraeli rĩahingĩrwo ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ rĩarĩ irathime no ti rĩothe rĩathamakire ũthĩnjĩri-inĩ ũrĩa wathamakire ũthĩnjĩri-inĩ nĩgetha ũhore itũũra rĩrĩ na rĩake nĩ Joshua. Tũtingĩthamaka ithuothe tũtingĩingĩra ithuothe ũthĩnjĩri-inĩ tũtingĩingĩra ithuothe wĩra-inĩ wa ma evangelist na kĩna maũndũ marĩa mangĩ no tondũ nĩ njũĩ nĩ kũhinge nĩ gũkũhingũrwo na thĩ ĩno ya Ngai twĩna hinya wa kũmĩhingũra ti Kenya ona ti tũwabici tũtũ twa county government tũrahingũra thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ũgakorwo no ume haha ũthiĩ Rũraya na ndũrio nĩ mũndũ ta rĩu ira githĩ ndũrarĩ Gĩthũngũri ndũnorio nĩ mũndũ Rũraya rũu rũhũthe bũrũri ũyũ wa Kenya kũingĩrwo hũthe tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩrenda nĩgetha kiugo kĩhunje thĩ yothe tondũ twĩna hinya na wathani tondũ twĩna hinya na wathani na ũndũ ũcio ndwĩthiĩ haraihu nake ũrĩa ũtwĩroreire ũtũrĩte wĩ mbaria ya andũ a Ngai nĩguo wandĩkithanagia nĩ discrimination ubaguzi unafanya kazi we niwe ũkoragwo wetereire mahaki gũtirĩ ũndũ wothe ũngĩkĩka ũtahakanĩte maandĩko nĩ maraiga wega atĩ nake caitani nĩ Ngai nĩagakinya kĩ caitani nda atahĩke indo iria ciothe ana rĩa koguo nĩ ihinda rĩa andũ aya maherithagia andũ etigĩri Ngai matahĩke koguo gũtiramakania koguo twĩ haha kuga atĩrĩ twĩna hinya na wathani Bishop. Yes, nĩ ihinda rĩa kwarĩria matũra maya maya metwerirwo tũtigakinya maya mahingirwo tũkĩrwo tũtikana makinye nĩ ihinda rĩega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo nĩguo na tũmere nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ rĩ Ngai angĩtwĩhokera rĩ ona rũciũ hwaĩ-inĩ tũtikĩrĩ onawe haha na kiumia gĩkĩ Igũrũ nĩ rĩgwathana okorwo ndigakorwo ndĩ mũnogu. Aca ndũkũnoga. Nĩ nĩngakĩingĩra rũcinĩ. Ona ndikakorwo nyingĩrĩte no nĩ kuma Tuesday. Haya. Thank you. Koguo rĩ, itũra rĩrĩa rĩrĩ hinge, koguo gatagatĩ-inĩ ka limitation yothe, even you yourself don't limit yourself, nĩ tondũ nĩ ihinda nĩguo rĩa gũtuĩkania. Nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania. Ta reke tũthome verse 3. Nĩ ũrathoma rĩu. Na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka, andũ anyu othe a ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe, naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ. Twanyitanĩra? Ũndũ ũcio mũwĩke matukũ maigana? Matandatũ. Na merwo atĩa? Nĩo mekũruta wĩra wa kũrĩthiũrũrũka, tondũ Ngai rĩ, kuma kĩambĩrĩria arathimĩte magũrũ kũrĩa mũgakinyangithia na magũrũ na andũ manyu. Aya rĩ, be mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ, menya ũkinyangithĩtie ha thĩ, magũrũ maku makinyĩte ha, tondũ magũrũ maya nĩ marathime, na nĩo ũbatiĩ gũthiũrũrũka harĩa ũrenda, nĩo ũbatiĩ gũkinyanga ho na magũrũ uge, Mwathani, nĩ twathirwo na nĩ twathĩkire, nĩ tũiguire mũgambo waku. Tondũ andũ aya nĩ kwĩrwo merirwo marĩthiũrũrũke nĩ Joshua atĩ na nĩ gũthiũrũrũka mũrĩthiũrũrũka, andũ anyu othe a ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe, naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ. Na twĩna thikũ icio. Twĩna thikũ icio, ariũ na rĩithe witũ. Egũthiũrũrũka twĩna ũmũthĩ Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Twĩna Friday nĩ siku ya gatandatũ. Ĩĩ, tũrĩthiũrũrũke. Yes, nĩ Na nĩ twarega ũĩ gũikara kĩoho-inĩ. Nĩ tũkũmomora ihingo ciothe. Amen. Nĩ tũkũmomora thingo ciothe, na andũ a Ngai maigue na metaũkwo na memenye nĩ ihinda rĩa kũmomora ihingo ciothe na thingo ciothe, Mũndũ na nĩ wĩna ihinda rĩa guoya. gũthiũrũrũka. Ĩ mũndũ wĩna guoya. Mũndũ wĩna guoya rĩ, weka wĩna guo? Aca, ĩĩ, nĩkuo ndĩiga atĩ tokorwo he mũndũ wĩna guoya. Andũ aya rĩ a Ngai rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩ guoya. Aca. Kĩrĩa megwĩka rĩ, nĩ kwĩyũmia, tondũ Jesu ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Amen. Na ndarĩ guoya. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme na ndarĩ guoya. Ũgwati mũnene nĩ gũthiĩ mbere ya Jesu. Ndũgathiĩ mbere ya Jesu. Ta mũndũ gwĩtwo, etagwo atĩ, ũrĩa woragirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi, Uria. Uria. Ũrĩa watwarirwo harĩa front line. Kũingĩra mbara-inĩ mbere, mbara gũthiĩ tũtarĩirio wega. No nĩ nyonaga Uria rĩ, ngĩmũrora na njĩra ĩngĩ rĩ, arĩ mũrũi na arĩ kĩmomboraica ũguo, arĩ ũmwe wa arĩa mangĩtigĩrwo nĩ mũthamaki, tũmwĩte kĩbroga, tondũ ngĩona mũndũ ũratwarwo ita mbere nĩ mũthamaki akorotwo rĩ, na wa kerĩ arĩ na mũtumia mũthaka rĩ, arĩ mũndũ wĩiguĩte. Arĩ mũndũ wĩ ngumo. Arĩ arĩ mũndũ wĩ cerebu. ngumo, arĩ cerebu. Anyita, reke tuge atĩrĩrĩ, tiga nĩ gũkua kuire rĩ, no nyende gwĩtwo Uria. Bishop. Ĩ, tondũ arĩ mũndũ ũĩkaine, ndenda kũrutana. Tũrĩ ũrutani-inĩ, arĩ mũndũ ũĩkaine, na mũthamaki nĩ arona atĩrĩrĩ, ndingĩhota gũtunya mũndũ ũyũ mũthamaki mũtumia wake atakuĩte, e muoyo ũguo. Oh. Ĩni. Koguo karĩ kĩmũndũ kĩburuto. Kĩarĩ kĩmũndũ kĩburuto, no nginya kĩngĩambire kũra na nĩ mũthamaki nena macinarĩ ciothe. Nĩwanyita? Ndirĩ ndagĩa na revelation ĩyo. That's a new Nĩkĩo revelation. ndĩrenda gũkũruta, nĩkĩo ndaiga korwo nĩ ũmũthĩ rĩ, ingĩenda niĩ ngorwo nĩ niĩ Uria. Koguo arĩ threat ona kwĩ Arĩ mũthamaki. thireti nginya kwĩ mũthamaki, tondũ rĩrĩ, mũndũ mũthamaki arathana ambe oragwo nĩgetha ahote amũtue. Kũingĩra gwake. Na maandĩko moigaga atĩa? Mũthamaki nĩ anengeretwo hinya wa indo cio, kana Na tiguo? ũmenye tene no kuorota morotaga na ithenya Ũguo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ithenya. ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Uria angora gwake, ona ndĩ mũthamaki ndekũnyinamĩrĩra, nĩ kũnjũraga ekũnjũraga. Ũguo akĩmenya nĩ eke atĩa, na tondũ nĩwe wagayaga mbara na ita rĩa mbara, akĩmenya ngũgũiga harĩa mbere, ũthiĩ ũtamũrwo nĩ ita rĩakwa, hote kũingĩra gwa gwaku. Nĩ wanyita? Ũguo kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ igweta na kĩmũndũ kĩarĩ gĩtarĩ guoya. Ithuĩ tugaga Uria na njĩra hũthũ, no ũngĩthikĩra rĩ, yarĩ Mũndũ wamakagia Daudi. Arĩ mũndũ ainainagia Daudi, ndarĩ mũndũ wĩ Arabu guoya. menye ambire gwĩtwo nĩ mũthamaki metha-inĩ yake. Akĩbifrendwo nĩ mũthamaki, kana arĩ wa opposition nĩ mũndũ ũyũ. Tondũ mũndũ wamba gwĩtwo nĩ mũthamaki githĩ ti makĩgeithanie nĩgetha etĩkĩre gũsupport mũthamaki. Mageithania mĩgomo ĩgĩthira. Akĩrwo nawe nĩgetha andũ mone twĩ nawe ũthiĩ kĩ? Mbara-inĩ. No mũthamaki nĩ arahinga ritho akamenya nĩ mũkaguo ndorete. Ũguo ndarĩ mũndũ mũhũthũ ũguo. Uria ndũkamũhũthie. No ti ũrĩa wĩ gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya. Uria gũkũ nĩ gũte. Aya, tukirore verse 3. Magĩthiũrũrũka andũ anyu mũkarĩthiũrũrũka. Na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ. Ta thikĩrĩria uge kamũraini gaka, ta thoma kamũraini ga kana. Na athĩnjĩri Ngai mũgwanja magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro mũgwanja mathondeketwo ma hĩa cia ndũrũme. Amen. Naguo mũthenya wa mũgwanja mũkarĩthiũrũrũka itũũra rĩu maita mũgwanja. Nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao. Nona nũ ũrarĩkĩrĩria nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mena macoro ma ndũrũme andũ aya na andũ anyu na andũ aku mathiũrũrũke maita matandatũ. No mũthenya wa mũgwanja rĩ mathiũrũrũke itũũra rĩu maita mũgwanja. Athĩnjĩri Ngai makuĩte macoro ma ndũrũme marĩthiũrũrũke maita mũgwanja. Na rita rĩa mũgwanja rĩ hĩa icio rĩ tũrumbeta tũu rĩ twanĩrĩrio mũno na tũgambio mũno nĩgetha itũũra rĩmomoke, nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Ũguo nĩ tũrabatarania ũndũ mwerũ nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩmomoke rĩ nĩ kũrabatarania kũruta wĩra mũthenya na ũtukũ. Na rĩrĩ ti ihinda ona rĩa ndungata cia Ngai gũkoma. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Nĩgetha ita rĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ warĩo rĩ Ngai aigue tha na etĩkĩre rĩũke moko-inĩ makwa. Ngai aigue tha na etĩkĩre rĩũke moko-inĩ maku. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda gwĩka. Nĩguo. Thĩ ĩno ya Ngai rĩ na ndigũkũhitha na ngwĩrĩre haha rĩ niĩ rĩ niĩ gĩthiro wa nding'ũri rĩ nĩ ngũmĩhunjia. Wanyita? Na gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa wĩra wa Ngai. Tũtirutĩte wĩra. Ona tũtikoige tũrĩ arutu tũrĩ twĩkĩte. Twĩ bafu mwarĩ wa ithe witũ tũgĩthamba tumagare tũkahunjie. Nĩ twanyitanĩra? Tondũ ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ũndũ mũnene gũkĩra ũrĩa tũrona. Ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ ũndũ mũritũ gũkĩra ũrĩa tũrona. Na he handũ hakinyaga ngakwĩra atĩrĩrĩ ũkehehera ĩ tondũ ndikagia ngundi ta ngũhũra kĩ thĩ tiguo. Ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ gũthiũrũrũka nĩ tũgũthiũrũrũka. Tũnanda inanda iria ng'ambi nĩ tũkũhuha, mĩtũriro nĩ tũkũhuha, no ici thingo ici igiragia tũtuĩkanie na gũkũ tũhingĩirwo nĩ gũkũhingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kĩrĩa kĩrĩ na hinya rũthingo-inĩ rũrũ nĩ ũhoi wa mĩhianano. Kĩrĩa kĩgĩtĩte hinya na kĩgĩte gĩkoneka ta gĩkĩrũmu nĩ roho wa maheni, nĩ roho wa waganu. Macio maũndũ mothe nĩ mekũmomoka na macoke kusimu. Nayo thĩ ĩhingũke kũrĩa ĩhingĩtwo, matũũra mahingũke kũrĩa mahingĩtwo, tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩroiga. Thĩ ĩhingũke andũ aya monage bica na njĩra ĩtarĩ ya kũũrio ciũria nyingĩ ta cia maternity nĩguo njigua gũkĩrwo. Mahũthĩrio mĩonere ya maũndũ na mĩimagarĩre. Tondũ Jesũ ũrĩa tũrenda kũhunjia nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Ũguo akorwo nĩwe tũrenda kũhunjia thĩ yothe, ng'endo nĩ ihũthe. Kwĩ hĩndĩ ndekire ũguo ĩ, ngũkũhe rũgano na my brother na my sister. My brother ũrĩa wĩ thutha wakwa rĩ, gũgĩtuĩka nĩ ekuoya passport. Na nĩndakũhete rũgano rũu. Na magĩkĩgera njĩra iria magĩrĩire na makĩoya passport. Ngĩrwo ĩhĩ, njĩra nĩ nyoneku ya kuoya passport. No mũndũ arahakana na ngiriko. Ngĩmera ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ngoya gũtarĩ ihenya na ndikahakana. Makĩnjĩra Kenya of today, it's very hard. Kwa munyaka mwega na kĩrathimo kĩega kĩa bũrũri wa Kenya rĩ, Kibaki akĩgĩa wathani-inĩ, maũndũ macio mothe makĩhũ. Ndarĩ wa mbere Kibaki aingĩra wathani-inĩ gũthiĩ Nyayo House na kũihũria passport na kũheo passport na njĩra hũthũ na 2450. Ona nĩ mũthigari ndamenyire wa gwitũ ikinũ ĩ, wathekirie akĩnjĩra rĩu rĩ, gũkũ tũgathĩirwo ĩ, ngĩmwe wĩ wa gwitũ nĩtũingĩre harĩa tũnyue cai. Wanyita o ũcio Ngai wahũthĩtie rĩ, nowe ũkũhũthio no mũthĩ. Ona mahaki marĩa marĩ kũu kwa passport ona ũmũthĩ rĩ, na makwa visa rĩ, Ngai nĩ ekũmomora. Na kũrĩ andũ megũte wĩra na kũrĩ andũ mekũbutwo wĩra. Tondũ ti ithuĩ nĩ Ngai. Ũguo mũndũ nĩ eme okorwo nĩwe kĩhingo gĩa kũgiria wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, no nginya ũthengio hau, no nginya mũthengio ihingo-inĩ icio. Mafirauni mathengio mothe, mathengio mothe, na thingo icio mwĩkĩrĩte na mwakĩte atĩ no nginya mahaki, no nginya imomoke, mũkĩendaga na mũtekwenda, no nginya imomoke, tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ muoyo. Ĩ nĩwe Jesũ ũrĩa twaragĩrĩria ndakuĩte, oimire kaburi-inĩ e muoyo. Ũguo rĩ, tondũ nĩwe rĩ, ndũgĩtĩkie thingo nĩ ikũmomoka. Githĩ matiĩrwo marĩthiũrũrũke nginya thigari iria cirũgamaga barabara ĩĩ cirĩ ihingo, cirĩ ihingo itaiganagwo nĩ mĩcara ya ũrĩa Jesũ oigire. Wĩra wao nĩ gwĩtia a Kenya mahaki, mahaki na arĩa me barabara. Hĩndĩ twathiaga Eldoret, ũrĩa mũtumia ũmwe athaithanaga arutĩte kana akanyitĩte, no ririkana mũthuri agĩkainaina nĩ karwaru, no nĩ kwĩrirwo haha mũtiĩkĩra, haha mũtingĩkĩra mũtarĩ na 5,000. Ona ririkana ona nĩ manjĩrĩte onawe bishop no ũkũruta. Koguo onacio me barabara. No nĩ ũngĩamera atĩrĩrĩ, ndamerire ndikũruta na ndirutaga, nginya acio me barabara-inĩ. Mahaki macio rĩ, ihingo icio ciothe ciĩkĩrĩtwo rĩ, to ciĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa mũkenya ũyũ, ciĩkĩrĩtwo igũrũ rĩa mũndũ ũyũ wa Ngai. Ihingo icio nigetha ndakahota kumagara kahunjie Jesu Kristo. Amwe makekĩrwo ihingo matigathi mabiacara, amwe magekĩrwo ihingo matirahota gũtwara ciana cukuru nĩ ihingo. Koguo nginya thigari icio ci barabara na icio cirĩaga mahaki merire magarũrũke, maga Ngai atwehererie, Ngai nĩ egũtwehereria na tĩri, nigetha wĩra wa Ngai to no nginya wĩra wa Ngai ũrutĩke, na no nginya Mũisiraeli akinye Jericho. Ngũhe rũgano rũmwe, whether they like it or not. Rwa ibuku rĩrĩ, ona akorwo gũtirĩ mũndũ twĩragwo nĩ agũthirwo nĩ ihiga rũthingo rũkĩmomoka rĩ, kwarĩ rũkũngũ rũtarĩ rwega rwa mwaka ũcio ũkĩmomo. Andũ othe arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ moririe nĩkĩ kĩrĩa, korwo nĩ kwarĩ kĩrĩa nĩ ngĩoirwo nĩ rũhuho rũnene na rũthingo na rũkũngũ rũnene rwa mahiga mau na ndoro ĩrĩa yakĩte na thimiti ĩrĩa yakĩte. Ũguo thĩ nĩ yamenyire kũrĩ ũndũ wekĩka Jericho, matũra nĩ mamenyire kũrĩ ũndũ wekĩka Jericho, athamaki nĩ mamenyire kũrĩ ũndũ wekĩka Jericho. Ũguo noguo gũkũmenyekana nĩ kũrĩ ũndũ wekĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ kũrĩ andũ mambia gũthengio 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 gũthengio. Na wĩmenyerere mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgakorwo wĩ kĩhingo wĩra-inĩ wa Ngai. Ta kaburu arĩa matũire magĩaga Isiraeli mĩaka yothe 430. Nĩguo ihinda rĩa Isiraeli moimire bũrũri wa Misiri, Ngai ndarekire matigwo marĩ muoyo. Ngai maandĩko moigaga agĩtũma mĩĩrĩ yao sink iria-inĩ thĩinĩ wa Red Sea. Morire kũu iria-inĩ tondũ Ngai nĩ Ngai na mbarathi iria ciao. Koguo Ngai arotonya even bũrũri wothe na bũrũri wa Kenya, mabũrũri mothe marĩa Kenya aya marĩ, Ngai atwehererie barriers. Nĩguo acio marũgamĩte maragiria tũingĩre Jericho. Nĩguo Ngai aromeheria, Ngai amathengie. Na rĩu tũtikũnyitĩrĩra andũ aya aganu hĩndĩ ĩngĩ, rĩu tũrera Ngai amathengie, amathengie na Ngai amomore, maga kwĩrira magarũrũke. Tondũ Jesũ arĩ na gĩtũmi akĩra thigari inyuĩ iganagwo-inĩ mĩcara yanyu. Ngai arĩ na gĩtũmi akiuga thĩinĩ wa Genesis 20 nĩ Johana, Genesis 28 nĩ Johana, njugaga nĩ Jesũ. No Deuteronomy 28 akiuga ndirathimaga wĩra wa moko manyu. Ngai ndarathimaga wĩra wa mahaki. Nĩguo wĩra wa mahaki ndwĩrathimĩrwo, na tondũ ũrahakwo nĩgetha ũhingĩrĩrie mũtumia ũcio mũkũrũ ndakoe gataitũ ndi gake. Ũrahakwo nĩgetha ũhingĩrĩrie ma principle nao matirũgamaga ithenya-inĩ rĩa Caitani. Shaitani. Ma principle maingĩ magiaga mũno single ladies, ma principle arũme. Wĩ single lady no ũngĩkorwo wĩ mwerũ ũthiĩ ũtware mwana waku, no nginya ũrĩgĩa ndũgũ na principle nĩgetha age kũigĩrĩrwo igenyo. Nĩ megũthenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nginya arimũ. Nginya arimũ nĩ megũthenga. Ũkũririkana kũndũ John arĩ cukuru tũtigũtinda tũkĩgweta. Ĩĩ. Principal ũcio nĩ atũgiaga mũno. Akĩgĩa na spirit ya jealousy tondũ wa John. Na nĩ atũgiire mũno. Nĩ atũgiire mũno. Ndĩ ndikwĩraga rĩmwe nĩ ndathire. Ndathiĩ anitecire nũkũririkana tamu ĩyo twarĩhire, tamu ĩyo tukĩrĩha 18,000. Ciarĩ 18,000. O mbeca nyingĩ we. 18 kana onanga nĩ ciarĩ 24,000. Twarĩha akĩmũi after one the following week makĩmũingata. Akĩheo suspension ya 3 weeks. Atĩ nĩ agwetwo ngurubu ĩrĩa ĩna waganu rĩ, atĩ kamwana kau kamwe nĩ koririo we rĩ Ũrenda kũrikurutio. Ĩĩ. Ĩ koririo ũrenda kũrikurutio ngurubu-inĩ ĩno. Ngurubu-inĩ akiuga John ũguo tu John akĩingatwo. Tondũ nĩarenda ngĩthiĩ kũrikurutio. Wiki ithatũ tũgĩikara na mwana ndanathoma. Ningĩ tũgĩikaraga tũgĩcoka wiki ĩyo nĩũririkanaga twathire nawe thikũ ithatũ agatwĩta agatwĩra tũkinye 7:30 rũcinĩ tũkauma Nairobi nginya kũu no menye nĩ kũndũ nĩ kilomita nyingĩ. Nĩguo. Tũgathiĩ tũkamũkora ithuĩ maita matatũ ndatũtigire hau nja. Wiki ĩyo nyingĩ nani ngĩambĩrĩria ngari ndĩroruma rũcinĩ ona ndiahunjagia haha online. Nĩguo. Ngatenyera kuo Nĩwona cukuru. atuĩkĩte mbaria principal ũcio. Atuĩkĩte mbaria. Ithe ndikwĩra rũcinĩ rũmwe ndathire nduĩte matua ũmũthĩ nĩ ndaigania ndekũngia na ni ngũkorwo mũciari wa mũthia kũgio nĩ nĩ kĩrĩa nĩ principal nĩ ũcio. Principal ũcio. No menye atĩrĩrĩ, ona deputy principal rĩ arĩ ngĩ nĩenda John. Ĩĩ. John akĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku na aciari akwa nĩmanganagia ũhoro wa ngĩ. Rĩu rũmena rũkĩongerere. Rũkĩongerereka. Rĩu nĩ wega kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wĩho. Rĩu rũcinĩ rũu ndathire ndathiĩ tũgĩthiĩ ndĩ njikarĩte tuo thutha ngari-inĩ rĩu twarĩ na Ruben na John. Niĩ nĩ ndoigĩte ũmũthĩ ndiratiga mwana wakwa cukuru ĩno. No nani gũkũ ndakarĩria mũciari ũngĩ nginya wabici ĩyo. Na ririkana nĩ kwarĩ mwarimũ mũtumia wa pastor kũu. Ĩĩ. Na rĩrĩa ndakinyire cukuru ngĩmenya Ngai akĩndeithia ngĩkinya even 30 minutes before time ĩrĩa ahete. No hĩndĩ time yakinyire oimire agĩthiĩ. Ngĩgeria kũmũkinyĩra akĩnjĩra no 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 amba gũtenyera handũ. Na nĩ kũũra ithuĩ ndikwĩra nĩ Nĩ kũnjũrĩra kũũrora. njũrire ndageria. Ona nĩ secretary wake ndakinyagĩra. Ũndũ ũcio nĩ wanjiguithirie ruo mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩwe ũnjĩtire ngauma nginya Nairobi ngathi. No gakinya kuo agakũrĩra na ndacokaga na ihenya nĩ gwatuĩkaga nĩ agĩo wĩra mũingĩ. Ona kwĩ hĩndĩ atũhenetie nĩetwo nĩ president. Na nĩ maheni. Koguo niĩ ndamwĩrĩire hau ndaigĩire ndarora hau ũretwo nĩ president ũkaga. ndakaherithio ũngĩ. Nĩguo. Ngĩmwĩra ndũkanyarira ũngĩ, ngĩmera nengera indo cia mwana wakwa thĩ no gũtirĩ ũngĩ mũkanyarira. Ngĩmwĩra ndikwerekeria ruo rũu gwĩ ciana cianyu no inyuĩ Ngai aromũherithia. Ithe tũcokera kwĩrwo nĩ oimire Mabutirwo thĩ. Akĩnyitwo na mahĩtia. Koguo no ũtũre wĩ mbaria ona thĩinĩ wa mathukuru ona handũ hothe ona inyuĩ to acio tu tũrarĩria ona ithuĩ no tũtuĩke mbaria. Mbaria. Koguo mũndũ wothe ũramenya nĩ ndũgamĩte ndĩ gĩthukĩ kĩa kũgirĩrĩria mũndũ gũtonya ehera. Nĩguo. Ngai atanakweheria. Ngai atanagũthengia. Tũingĩre thĩinĩ wa verse 5. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ atĩ rĩrĩa makahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya, ndamenya ũmũthĩ mũgambo wĩragwo nĩ mũraya ti mũnene, na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro, hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩanĩrĩre rĩanĩrĩra inene mũno, naruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagũa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ, nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonye itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete. Amen. No igua nĩ thutha wa kĩ? Wa kugĩrĩria. Nĩ thutha wa kĩ? Wa gũthiũrũrũka. Nĩ thutha wa kĩ? Wa andũ aya kwanĩrĩra ũndũ ũrĩa marenda. Nĩ thutha wa kĩ? Andũ aya kuga rũthingo rũrũ nĩ rũthengio. Ona ithuĩ nĩ twĩrirĩire gũtonya kuo thĩiniĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo nĩ thutha wa kũruta wĩra. Nĩ thutha wa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ũhuhe coro na wanĩrĩre mbari ĩrĩa ũrona mbere yaku. Rũthingo rũrĩa ũrona mbere yaku. Nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rũthingo rũrũ. Na nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rĩa kũhuha coro nĩgetha rũthingo rũrũ rũgwe we ũtonye tondũ nĩwe ũhingĩirwo. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ta matangĩgĩa kĩndũ? Nĩkĩ gĩtũmaga wone ta ũtangĩkinya rebo-inĩ ĩyo wonaga mũndũ ũcio ũngĩ arĩ ũtahakanĩte kana ũtaiyĩte? Menya no ũthiĩ kũraihu mũno ona gũkĩra ũcio ũrona. Bata nĩ ũmenye mũnyitĩre waku wa coro na mũhuhĩre wa kĩ? Wa Na coro. nĩkĩ gĩgũtongoretie tondũ Na nĩkĩ ũtarĩ- gĩgũtongoretie? Kwĩrirwo nĩ athĩnjĩri Ngai makuĩte ithandũkũ. Nĩguo. Nĩguo merirwo harĩa makuĩte Ĩĩ. ithandũkũ rĩa Ngai. Ithandũkũ rĩa Ngai. Rĩrĩa rĩakuĩte kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo ũtongoretio nĩ Ngai ũndũ-inĩ wothe. Ĩĩ. Ũtongorio nĩ Ngai nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa ma. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩa ma. Athĩnjĩri Ngai Ngai arĩa ma. Ĩĩ. Na wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩa ma. Kĩa Ngai mũtũra muoyo. Koguo hĩndĩ ĩyo ũkĩrũgama ũkĩarĩria itũra thingo icio barriers icio ci mbere yaku ũgĩtuanga mĩnyororo ĩyo Nĩguo. Mĩtĩ ĩyo ya ngingo wekĩrirwo ũrĩa Isaac erire Esau. Esau. Ũkĩmĩtuanga nĩ ũramenya atĩ ndĩ mũtongoria nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ. Ndĩ mume thutha nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndĩ mũtongorie nĩ kiugo kĩa Ndĩ Ngai. mwena na Mwena mwena. na mwena nĩ kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũtinaga Jesũ arĩ mbere yakwa, Jesũ arĩ thutha, Jesũ arĩ mwena na mwena, mũrĩithi mwega. Toiga Jesũ arĩ mbere, Yakwa. Jesũ arĩ thutha, Wakwa. Jesũ arĩ mwena na Na mwena, mwena, mũrĩithi mwega. Wow. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngwĩciria andũ Koguo- aitũ no tũranyita. Na nĩ ngeragia gwĩciria Bishop ũhoro wa ĩtagwo mĩtũrirũ nĩ mĩtũrirũ mathondekire Macoro. macoro nĩ mathondekire macoro mũgũ merirwo ciahĩa ndũrũme cigana Macoro macio. Ĩĩ, mathondeketwo atĩ macoro mũgwanja mathondeketwo na hĩa cia Cia ndũrũme. ndũrũme. Hĩa cia ndũrũme. Ĩĩ. Atĩ nĩ ũgeragia gwĩciria? Ngeragia gwĩciria ũhoro wa hĩa ici cia ndũrũme ici mũgwanja. Hĩa ici cia ndũrũme ici mũgwanja rĩ, ngwĩciria ndũrũme cia hĩndĩ ĩyo itiarengagwo hĩa. Tũtandĩko ici. Na ndũrũme cia hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciarĩ ndũrũme original cia kũrĩa mahuti ma gĩthaka. Na ndũrũme cia hĩndĩ ĩyo itiaheagwo mbureni. Nĩ nyeki ciarĩ original, ona hĩa ciarĩ original. No hĩa icio ona ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ithondekagwo. Rĩu Igathondekwo. ngageria gũ-connect hĩa ici mũgwanja na tũhembe tũrĩa thĩinĩ wa Revelation. Tũtembe. Twĩtagwo tũtembe. Nĩ ona no harĩ ũhoro wa hĩa mũgwanja thĩinĩ wa Revelation. Ta reke tũtige kwaria ũndũ Ngona tũtoĩ. Aisiraeli Tũtuĩrie. ngona Isiraeli aya angona athĩnjĩri Ngai aya nĩ mahetwo ũguũrio mũnene mũno. Ngai nĩarĩ Marĩ na marĩ thĩinĩ wa Ngai. Ona nĩ ndona ũguo. Tondũ nĩkĩ gĩatũmire Johana harĩa twarie tũtembe tũu na coke haha ũguo cierwo nĩ hĩa mũgwanja. Hĩa mũgwanja. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ mwĩhokeku. Na mathi kwarĩria rũthingo. Mathi ihiga rĩtaraigua. Ĩĩ. Na ihiga Nĩgetha rĩake rũgwe. wega tondũ thimiti wa hĩndĩ ĩyo rĩ ti ta wa rĩu. Na ũmenye wall ĩyo rĩ merirwo mamĩarĩrie o mũthenya thikũ ĩmwe, o mũthenya rita rĩmwe. Ĩĩ. Maragĩria wall ĩyo o mũthenya rita Rita rĩmwe. rĩmwe. Koguo kwa thikũ ithathatũ marĩ maita matandatũ. Plus the seven times iria merirwo, maita maria mugwanja merirwo thiku ya mugwanja. Thikũ ya mũgwanja. Koguo maire maita mugwanja, maita mugwanja plus ma maita mugwanja iria tigũgĩũka 14. Tondũ ithabu wega. Tondu o thikũ ma matukũ matandatũ mau merirwo rita rĩmwe rĩmwe. Rĩmwe rĩmwe. Macio nĩ Plus maita thikũ ya mũgwanja makĩrwo makoiga maita maita mũgwanja. Mũgwanja, 7 times 7, cio 7 times 2 nĩ 7 times 7 ũguo. Na rũthingo rũu rwa gũkorwo nĩ rwehĩtie, rwarĩ na waganu mũingĩ warĩ kuo, tondũ he hĩndĩ Jesu oigire mũndũ no akuohere. Andũ moragia kana mũrũ wa wangĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra, nĩ maita matatũ. Jesu akĩmera to nginya maita matatũ, no na mũngĩhota maita mũgwanja, maita mũgwanja thutha ithaa rĩrĩ rĩmwe. Rĩmwe. Rĩu ngarora ngona atĩrĩrĩ, ũguo mathiũrũrũkaga, Ngai ateithie, point ĩyo ndĩkae kũra. Ũguo marĩthiũrũrũkire thikũ ici, magathiĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana. Wa mbere, Ngai nĩendaga kuona kana nĩ andũ manyitaga instruction, nĩ andũ mangĩtĩkĩra mangĩathĩka gwathĩka, nĩ andũ matekũnoga, na nĩ andũ mena ũkirĩrĩria, tondũ nĩ kĩndũ gĩekagwo mũthenya. Na Ngai na tondũ andũ nĩ wa marabuatithania. Na Ngai tondũ nĩ wa protocol, andũ a ngwĩciria no harĩa tũtatarĩirio, no matiarĩ atĩ o thaa iria marĩenda gũthiĩ. Nĩ nĩ marĩ kũrĩ na na mathaa mathaa. Marĩa mathiaga na nĩguo mũthenya ũcio no nĩgetha matikae gũkorwo atĩrĩrĩ makĩambĩrĩria rĩ, nĩguo nake George Kĩaria arauga atĩ nani nĩ ndoka no nyita. Atĩ njereirwo. Eh? Kana njereirwo. Ũkaigua nake Teresa wake akiuga atĩrĩrĩ, tũrĩ o hamwe ngoro, Ĩĩ. nĩ mĩrĩ ĩtarĩ hamwe. Ĩĩ, inyuĩ nĩ tũkugĩrĩria Atĩ twĩ mwakinya nyũmba. mũhoere. Nake Mĩrirũmbi akaiga atĩrĩrĩ, cukuru nĩkĩ nyambe thomithie. Atĩ wĩra mbere. Wĩra mbere. Wĩra mbere, we wĩra mbere. Ĩĩ. Nake Kezi akauga mbĩa inye juice. Rĩu none marĩ na andũ acio marĩ na ũrũmwe. Kwĩ maũndũ matigĩte. Nĩkĩo ũraigua mũcĩraiga atĩ andũ erĩ makĩhota gwĩthi matarĩ karĩki? Matingĩhota. Koguo Amosi nĩguo ithatũ. ngũkaga haha ngona atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya harĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekaga nao. Tũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation, ũkaririkana araika arĩa mũgwanja Mũgwanja, merirwo matonya atĩ o mũndũ oimire anyitĩte mbakũri igĩrĩ igĩrĩ, mbakũri ciothe mũgwanja. Koguo ngĩtara maita araika acio makuĩte mbakũri cigana, o guoko o guoko, to magĩkuĩte mbakũri igĩrĩ igĩrĩ. 14. Those are 14. Koguo nĩguo nguonaga ngũgeragia kũrora ngona atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie na atũririkane nĩgetha tũtikae gũtuĩka andũ a thia. Nĩwanyita? Thiea. Ĩĩ. Ũthenge na kũhũthia na kũnyarara. Kũhũthia na rĩrĩ na gwĩkĩrĩra maũndũ maitũ mbere, ithuĩ mbere. Ithuĩ mbere. Tũmenye nĩ Ngai wa mũtaratara. Nĩ Ngai oiga kũmba mũndũ thaa iria mũmbire, ndaugire akomba rũciũ. Na nĩ ũmenyaga Ngai akĩũmba mũndũ ndatigirie wĩra akiuga atĩ sandpaper ngahũra rũciũ. Arĩkirie wĩra arĩkirie wothe. Wĩra wothe. Koguo Ngai nake atũteithie nĩgetha mũndũ agĩtua matua ndagatuĩke mũndũ wa rĩrĩ, rũciũ ngokĩrĩra tene, rũciũ ngũkĩrĩra wĩra ũcio ndĩũrute wega, ndĩũthondeke wega, tũkorwo twĩbangĩte. Na andũ aya nĩ matuĩrĩtie makamenya gacĩra karĩa maragerera. Ndonire ihoya rĩa ngwatanĩro rĩ nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke, na andũ kũnyitana maũndũ manene nĩ mekĩkaga nĩ ũndũ wa andũ gwĩka atĩa? Kũnyitana. Kwĩ hĩndĩ ndakũheaga rũgano, kwĩ hĩndĩ twathire mahoya na ngurubu ĩho ndigũtinda ngĩmagweta, na tũgĩthiĩ mahoya ma thikũ hakuhĩ 21 kũrĩa twathiaga kũbreakera Gĩthũrai rĩ, gũgĩkorwo mwene kuo rĩ nĩ aigĩte kĩbica gĩa kũgathĩrĩria o kambuni ĩmwe ĩrĩa bũrũri-inĩ wa Kenya, mũirĩtu ũcio half naked. Naigua nĩ karenda we ahetwo, ona ndarĩ na rũgano. Twaingĩra rĩ, niĩ mbica ĩyo nĩ yandũngire, na nĩ niĩ marorete kĩ igũrũ, tondũ no nĩndakĩmatongoragia by then. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tũkiuga tũhoe nĩgetha tũ break tondũ tũtiarĩ na hinya rĩ, tuonire karenda ĩyo yahurutwo nĩ rũhuho. Tukĩamba kwĩrorera ĩkĩhurutwo nĩ rũhuho tũtiramenya rũhuho rũraingĩrĩra kũ. Tuonire yatarũrangĩrwo hau ĩkĩgũithio thĩ. Kĩrĩa tuonete na maitho kĩngĩgucĩrĩria maitho kĩgirie Ngai agocwo rĩ, Ngai agĩgĩthengia. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie andũ mũno tondũ nginya ona amwe twarĩ nao mahoya nĩ morire. Makiuga ũcio nĩ ũrogi. Tondũ kũrĩ ũndũ ũtangĩte. Ngai akĩreka karenda ĩyo ĩtarũrangwo. Akĩmĩtarũranga na akĩmĩthengia. No twaingĩra ihoya-inĩ gũkĩgĩa na presence yarĩ nditũ mũno. Na Ngai akĩnjĩra na mũgambo, ĩno nĩyo ndigano yanyu na andũ aya. Andũ aya mũtirĩ hamwe. Ngirigwo nĩ andũ tũtũrĩte nao rĩ, twaga gũkorwo twĩ hamwe nao nĩkĩ? Angĩ na nĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ na nĩ mĩaka ta 14 ndirĩ ndamona. Atĩ ĩno nĩ ndigano ndarehe yanyu na andũ aya matiranyita ũrĩa ũroiga. Ona mwambata kĩrĩma nĩ marahoya no matira mwĩ kũraihu mũno nao. Koguo ũkwendwo andũ mareka ũndũ mũkorwo mũrĩ kĩndũ mũrĩ kĩndũ kĩmwe na nĩ wĩtare na nĩ Ngai ũthurĩte. Nĩ harĩ kaũndũ ingĩhũthĩra andũ mone tarĩ pride. Nĩ kũrabatarania rĩrĩ mũndũ mwĩrebu ĩmwe. Mũndũ spiritually that is. Tareke tuge atĩrĩ ta wega kĩrathi kau gaku. Tũkĩrathi tũtũ nĩ tũiganaine. Ũguo na kangĩkĩrwo maĩ kaihũrio rĩ, na gaku kaihũrio ndũhacĩte. Ũguo tũkũnyua maĩ maigana? Maiganaine. Ũtiganu rĩ, nĩ tondũ niĩ ndĩaga narua na nĩnyuaga narua. Nĩ nduona nĩ ndanina no njĩkĩirwo mangĩ na wairimũ. No rebo ya ngirathi nĩ ĩno? Nĩ ĩmwe. Ngai atũhe andũ tũrĩ a ngoro ĩmwe. Tũrĩ a rebo ĩmwe spiritually. Andũ megũtaũkwo nĩ ũrĩa tũroiga, ti andũ a kanua. Tondũ andũ a kanua nĩ mũgũtigithũkanio nao nĩ Ngai. Nĩgetha waria mũgambo andũ aya makanyita ũrĩa ũroiga na ũrĩa ũrenda. Nĩ ũndũ ũkũririkana ona ngĩgũtinia hanini ũrĩa Ngai ekũnjĩraga akĩnjaria na kĩgongona gĩa 44 anjĩra njehererie ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ. Ĩĩ, na nĩ rita rĩa gaka? Rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ na tũkahoera ũndũ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mũrĩ a reform, ta rĩu niĩ ũngĩnjĩra njehererie ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ nguona atĩrĩ nĩ kuone? Nĩ kuonerwo. No Ngai nĩ aririe. Ngai nĩ aririe. Na Ngai ekwaria nĩ aria. Ũguo rĩ Ngai atũhe andũ marĩ a reform, andũ tũrĩ a reform ĩmwe. Andũ mekũnyita nĩ arutwo Jesu Kristo. Ona maikara thĩ magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo nĩ marutĩkaga. Na nĩ makinyire handũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria magĩtuĩka atũmwo. Magĩtiga gũtuĩka wanafunzi hĩndĩ ĩngĩ. Magĩtuĩka rĩu andũ a gũtũmwo maikũrũkĩrie Roho Mũtheru tondũ nĩ magimara. Ngai akĩtũhe andũ arĩa tũrĩ level ĩmwe, thĩ ĩno ya Ngai nĩ tũkũmĩhunjia. No ti andũ a gũgũcokia na thutha, na ti andũ a gũthiĩ mambĩte gĩthũri tondũ marenda kuoneka mbere. Nĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai, andũ mekũigua Ngai, andũ megwathĩkĩra Ngai. Ti tuge nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria. Nĩ kugĩrĩria. Ti atĩ mũrathiĩ inyuĩ mwerekeire nĩ rũthingo. Ũmenye Isiraeli na Joshua na athĩnjĩri Ngai marathiĩ kugĩrĩria rũthingo. No rĩngĩ rĩngĩ gũkorwo kwĩna thũ ĩngĩ nayo yoka gũkugĩrĩria we. Yoka kugĩrĩria gĩthire. Aroku arohĩ nĩ ũkũringana hĩndĩ twathiĩte hĩndĩ ĩngĩ twarĩ Kawangware. Pastor ngĩkĩhoera nguo. Mwatũka ũgĩetũka kuma tene twaugire handũ hau nĩ hakwo ũru. Gĩtĩri kĩu gĩtinekĩrwo gĩtagwo njĩra gĩtagwo atĩa? Kĩ concrete ĩyo. Ĩĩ, concrete kĩu gĩtiĩkĩrĩtwo wega. Gĩgĩkĩgĩa na crack. Rĩrĩa gĩakrakire nĩ ũkũririkana mũhunjia ũmwe tu warĩ thĩinĩ wa ahunjia a Theophilus, nĩ mũhunjia wa Theophilus. Atĩ rĩrĩa onire gĩconcrete kĩu gĩetũkĩte ũguo kĩmwatũka, atĩ ihoya rĩake rĩrĩa ahoyaga atĩ nĩ gĩconcrete kĩu kĩgwe gĩkũgũthe mũtwe ũkue. Agĩkora na twĩ kanitha-inĩ twĩ monthly prayers na nĩ mũhunjia witũ mũndũrũme no arahoya ũkue, atĩ akahoya kĩgwe ũkue. Na nĩ erĩte andũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ amũiguaga. Gĩkũgwa gĩkũngũtha mũtwe ngue ũkue. Rĩu nĩguo tũruga atĩrĩ andũ tũrĩa andũ mũrĩ hamwe. Na nĩ mwana waku wa kĩroho. Nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Na arenda ngue. Koguo rĩ ta wĩcirie andũ ta acio mũngĩtwarana nao. Mũtingĩhota gũtwarana. Nĩ tũrabatara andũ tũrĩ a level ĩmwe. Andũ matareciria ta nyamũ, andũ mareciria ta andũ. Tondũ ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Na wakũrana ũndũ wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru nĩ ũgũtaũkwo nĩ gĩthirĩ raithi, nĩ ũgũtaũkwo nĩ Reverend Rachel raithi. No ndũngĩnitaũkwo ũtarĩ rebo-inĩ ya roho wĩ igũrũ. Na gĩtiagũire kĩrĩa kĩu, gĩtiagũire mokire magĩkĩruta wenyewe. Magĩgĩthondeka wega. Magĩthondeka wega. Na rĩo niĩ gĩtina kũgũa gĩa kũgwĩra. Agĩthama kanitha. Akiuma kanitha. So no rĩu ta njĩra atĩ niĩ ndĩmendaga ngue nĩkĩ? Tigana nao. Na niĩ ndarora. Jesu aikarire akiuga atĩ githĩ tiwe ũratũrutire, ahoire acio mamũiguaga. Koguo rĩ, na ithuĩ rĩ, ona niĩ ndĩhoyagĩra arĩa manjathĩkagĩra. Arabu nao acio angĩ rĩ, tũkera Ngai amahonokie. Maga kwĩrira eke ũrĩa kwenda gwĩka nao. Nĩguo. Na rĩrĩ, kĩrathimo rĩ, nĩ kũrĩ andũ mokaga kwamũkĩra. Nĩtwanyitanĩra. Na nĩo marahoya ũkue. Na nĩo moigaga ameni nene. No marenda ũthi. Na njĩre andũ aya, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gũka kũhakana mbeca. Atĩ wĩcirie wathiĩ kũgĩa kĩrathimo kwĩ Bishop John Gĩthirĩ, wamũtigĩra ngiri nĩ ũguo, kana waruta igongona nĩ ũguo. Ũguo ũigue na ũnyite. Na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa? Ũigue. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wĩke atĩa? Wone. Ti mbeca ciaku mbatarĩte. Ti igongona rĩaku mbatarĩte. Tũbataire Nĩ gũthoma Ngai kiugo ũbataranĩtie kĩa Ngai. kĩgongona-inĩ. Ũigue Ũigue kiugo kĩa Ngai. Mũndũ athome kiugo kĩa Ngai, athĩkĩre kiugo kĩa Ngai. Nĩguo. Wathĩki tu wa kiugo kĩa Na we Ngai. tondũ nawe ũraheana ciakwa rĩ, ta reke heane ciaku. Githĩ mũtirĩ mũndũ wahũrire thimũ mũtungatĩri akĩnjĩra nĩ ũhĩte nĩ mwaki. Ti pole sana. Ndaigua Reverend Rachel ahete beyond recognition. Recognition. Ngĩmũria Na atĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru, ndarĩ ndekĩtwo, ndakomete Aga Khan nĩkuo ndekagwo operation, Nĩguo. waririkana. Ndaimono ikĩmahenia nĩ ciahotana. Ndaimono Ĩ nĩ ikĩma kwĩra eraga, mũtungatĩri ũcio eraga andũ, na arĩ mũrata wakwa. Wa hakuhĩ. Mũtumia. Wa hakuhĩ mũno, agĩthiĩ kwĩra andũ. Nĩho ũcio ũmwe mũmemerekia aiguire. Akiuga kũ ahĩte kũ. Akĩhũra thimũ. Niĩ ndioire kweri akĩmenya, akĩhũra maita mũgwanja, akĩmenya ũcio. Nĩma ahĩte beyond. Agathira. Ngai Nĩguo nĩ- agĩcoka agĩkũhũrĩra. Na none gĩkuũ kĩu kũrĩa aracokire gũkĩerekeria. Ke tũtigĩre hau Bishop. Akĩerekeirie Nĩ kũndũ. arũaga mbara cia andũ ake. Tũkehitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru. Andũ aya tareke maigue na No manyite. tũkamahitha thakame-inĩ ya Jesu. Kĩrĩa tũrenda rĩu ũkue rĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Koguo Ngai ona arĩa meciragia atĩ nĩ through kũina, nĩ through kũhoya, you see, na no mena mawaganu thĩinĩ wao, Nĩguo. nĩ through kũrũgarũga, nĩ through gũtongoria ibada. Nĩguo. Aca, haha nĩ gwĩtigĩra Ngai. Nĩ Reke gwĩtigĩra tũthome Ngai. verse 5, Bishop. Verse 5. Na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ, atĩ rĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya, na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro, hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩanĩrĩre rĩanĩrĩra inene mũno, naruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagũa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ, nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonye itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete. Amen. Koguo nĩ harabatara unity. Unity. In unity we Ngwatanĩro. will stand. Atĩ mũndũ harĩa ithuĩ niĩ ndirakomĩra rũthingo rũrũ haha, atĩ mũndũ ndagacoka na thutha. Nĩguo. Tũgathiĩ tũtonyete itũũra. Amen. Koguo kũrĩ andũ makainũka mahutie na matione gĩa kũrĩa. Nĩguo. Nĩ tondũ kũrĩ andũ magathiĩ kũgega. Kana mang'eng'a. Nĩ kũrĩ nao andũ magathiĩ atĩrĩrĩ, nĩ matirendaga rũthingo rũu rũmomoke. Matirendaga, ona matiramenyete atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ Ngai nĩ aũrekereirie. Ta rĩu kwĩ hĩndĩ, ta reke ngũhe example na Milka Gĩtaũ. Kwĩ hĩndĩ Ngai amĩnĩstĩire, ngĩmwĩra Milka, Ngai anjĩra ona nona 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 nona. Ndacokirie, oigire ũguo Ngai oiga, nĩguo ngwĩka. O hau hau ngĩtũmwo he mũndũ ũngĩ. Ng'ania, ndakwĩ ũhoro wa Milka Gĩtaũ tondũ nĩ ũhoro warĩ na ũtheri. Ngai anjĩra ona nona, gũtingĩhotekeka. Macio rĩ, Hĩ, ndona andũ nĩ tofauti tondũ mũiguire na mũtaũkĩre wa andũ nĩ mũtiganu mũno. Ũguo nĩkĩo tũretia andũ a thauti ĩmwe kugĩrĩria rũthingo, a ngoro ĩmwe na kugĩrĩria ti rũthingo. kugĩrĩria twerwo tuge kwaya tũtiĩrĩtwo arĩa maugagĩrĩria. Ĩĩ. Kwaya gũkorwo meragwo atĩ nĩ rita rĩmwe merĩ matatũ. Ĩĩ. Rĩngĩ kwaya gũkorwo meragwo atĩrĩrĩ mauge atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, kana meragwo mauge Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Nĩatharagia, Jakubu. nĩamomoraga. Nĩrũmomoke tũtiũĩ ũrĩa maugaga. Tũtiũĩ ũrĩa moigaga. Koguo kwaya gũkorwo kũrĩ andũ nao Ngai nĩ Ngai wa orders. Nĩguo. Kwĩ gũkorwo kwĩ mũndũ ũkerwo atĩrĩrĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, ugĩrĩria yu, nake ũka kuga a. Mũkĩhũthĩra B arahũthĩra C. Ũguo nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro. Ngoro mwarie rwario rũmwe. Meciria mamwe. Meciria mamwe. Tondũ Ngai nĩ ũmwe. Andũ matarĩ na muku na rũmena. Ĩĩ. Tondũ na muku na rũmena no rũkũgiria tũingĩre Jericho. Nĩguo. Na none Jericho nĩkuo kwarĩ na gold, silver na Yes, bronze. kũu nĩkuo irĩ. Na nĩcio tũragĩra nĩgetha tũhote kũhunjia injiri. No rĩu none gũtingĩingĩrirwo kũu. Gũtingĩingĩrirwo kũu andũ aya matarĩ na ũrũmwe. Matingĩingĩrire. Ngai nĩ mwĩhokeku. Kamũrĩinĩ ga gatandatũ. Ga gatandatũ. Thome. Nake Joshua wa Nuni agĩĩta athĩnjĩri Ngai akĩmeera atĩrĩ, oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Ngai, ithandũkũ rĩu rĩa Joshua wa Jehova. Nuni. Agĩĩta athĩnjĩri Ngai akĩmeera atĩ oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ Nĩguo. rĩu rĩa Jehova. Amen. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri matongorie, no ti wete na ti wathure na ti wamũre. Na no igua wega ũrĩa nĩ aramera Joshua mũrũ wa Nuni nĩ aramera wega akĩrwo ĩra athĩnjĩri Ngai ũcio Ĩra moe athĩnjĩri Ngai. ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro. Oyai ũguo na wathĩki-rĩ wĩho, kwĩnyihanĩria-rĩ kwĩho, gũtĩana-rĩ kwĩho, kũigua Ngai-rĩ kwĩho, Na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ngai Twanyitanĩra. arotũteithie. Tũthome kamũrĩinĩ ka mũgwanja. Nao magĩkĩra andũ atĩrĩ, thiĩi mũthiũrũrũke itũũra, nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Kamũraini ga kanana. Gũgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio, athĩnjĩri Ngai acio mũgwanja magĩthiĩ makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova, nao makĩhuha macoro macio, narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra. No igua atĩ nĩ macoro mũgwanja, hĩa cia ndũrũme mũgwanja, na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. No nĩ tũracoka o thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation. Revelation. O rĩrĩa nĩwaririkana araika arĩa mũgwanja, tũhembe twĩtagwo tũhembe, Ĩĩ. tũhembe tũrĩa mũgwanja, nĩwaririkana Tũthembe. Tũthembe tũu mũgwanja, mbakũri iria mũgwanja cia marakara ma Jehova. Cia marakara ma None andũ aya yarĩ fulfillment, andũ aya yarĩ fulfillment ya rĩrĩ marakara ma Jehova nĩ makinyĩte itũũra-inĩ rĩu rĩa Jericho. Rĩa Jericho. Rĩarĩ ihinda rĩa itũũra rĩu Kuohorwo. nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa Jesu aririe thĩinĩ wa Mathayo atĩ nakĩo kĩrĩa mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ awa nĩekũũmunya. Nĩekũũmunya, Koguo nĩekũũtheria. marakara ma Jehova mbakũri iria mũgwanja maihũrĩra makinya mũthia rĩarĩ ihinda rĩa itũũra rĩu ng'aũrwo. Nĩguo. Koguo tiramakania nĩ kĩĩ kĩohete andũ a Ngai. Nĩguo. Mũndũ wĩ ũbuatĩte ũthikĩrĩirie tondũ haha marĩ mabuate tu because he's a God of instruction. And ũrĩa arakũhe, ũrĩa akũ-instruct, Nĩguo, no nginya wĩke ũguo. ũrũmĩrĩre. Nĩguo, wĩke ũguo. Akwĩra rũgama, ũkarũgama. Thikĩrĩria Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Na nĩ Ngai Tondũ agĩathana. kũrĩ andũ matũraga kĩgongona-inĩ bishop, andũ matarĩ athĩki. Nĩguo. Andũ matũraga tondũ rĩrĩ, andũ kũrĩ andũ mahiunjagia ndini. Nĩkĩo iguaga tũinaga rwĩmbo tũkauga ngĩmahunjagia nĩ wĩiru na ngarari. No igua arĩa angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani amwe meciragia nĩ mekũinyĩrĩrio. Kũrĩ andũ matũraga na rũmena nĩguo na muku, kũrĩ andũ matũraga na marakara. Nĩ ũraiguire twahe handũ tũrathire pastor ũngĩ agĩtwĩra niĩ ũyũ nĩ my brother na ndanjaragĩria tondũ ndathamire ndini-inĩ ĩno ngĩthiĩ kũrĩa Nĩguo. gwa kĩroho rĩu tũtiaranagĩria. Tũtiaranagĩria ona matinjĩra maũndũ mao. Aca. Na nĩ brother, real brother. Yes, blood atĩ ona brother. akĩingatwo kwao ingatire mwanake mũnini. Igai-inĩ rĩa ithe. Ĩĩ, no nĩ rĩrĩ o hau. Ĩĩ. No Ngai akĩmũteithia agĩthiĩ akĩgũra kũndũ kũngĩ na agĩaka. Ngai Rĩu nĩ no nĩ Ngai. rĩu ũru ũcio rũmena rũu muku ũcio kũrĩ andũ makoragwo koguo kũrĩ andũ matũrĩte thĩinĩ wa kiugo Nĩguo. na matirarũmĩrĩra Ngai. Meĩkĩrĩire mbaria nĩ Nĩguo. akristiano a tene mũno but matiathĩkagĩra Ngai. Nao nĩ arĩa meragwo atĩrĩ nĩ Isaia mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩrĩa kĩmatongoragia nĩ nda. Meĩkĩrĩire mbaria ya Ngai ya nda. Na Ngai ya nda rĩ nĩwe ĩragia andũ ona ũmũthĩ. Ngai arotũ Ngai ya nda nĩwe ĩragia ma archbishop. Ngai ya nda nĩwe ĩragia ma bishop. Ngai ya nda nĩwe ĩragia ma reverend na ma pastor na ma evangelist na ma evangelist na ma apostle. Kristo Ngai ya nda. arotũhonokia. Na Ngai ĩno ya nda rĩ nĩ mbaria. Akorwo twĩna Ngai ya nda ĩtũtongoretie rĩ onayo nĩ ĩmomoke. O tũkwa ĩĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ĩmomoke ithenge Tondũ tondũ tũgũtũra twaragĩria mĩrimũ na ndĩrathoeka. ndĩrathama. Ĩgatũrora ũguo. Andũ aya nĩ tondũ wa gwathĩkĩra Ngai, kũigua Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Nĩguo. Matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai metigĩrĩte Ngai. Nĩguo. Na Joshua because arĩ leader. Amen. Etigĩrĩte Ngai. Marĩria rũthingo rwa Jericho Me ngoro ĩno rũkĩgwa. Meciria maya mũgambo ũmwe. Ngai nĩ mwega. Koguo no igua nĩ marũmĩrĩire ũguo na macoke nao ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩrũmĩrĩre. Nao andũ arĩa othe meohete indo cia ita magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio mahuhaga macoro macio. Naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nĩguo. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro macio. Twĩ thĩinĩ wa verse 9. Tareke hanini hau kamũraini ka mũgwanja rĩ nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Ngai. Nĩ mũhari nĩ 7 nĩ 9 sorry. No nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ tũcoke thutha hanini laini ya 7. Nao magĩkĩra andũ atĩrĩ thiĩi mũthiũrũrũke itũũra haha nĩho ngwendaga ũnyite mbi. Nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova. Indo cia ita nĩ irĩkũ iria tũrabatara ndagĩka-inĩ ĩno? Ti mbeca, nĩ ũthingu, no ũtheru, no ũhoro wa ma na gwĩtigĩra Ngai. Andũ marĩ akave na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩ na Ngai thĩinĩ wao. Amen. Ti andũ arĩa ũngĩciria. Nĩguo. Nĩo merirwo matongorie. Tondũ shaitani ona mũndũ mũthingu, ona mũndũ mũtheru na mũndũ wĩna ũhoro wa ma ndangĩhota kũmwĩtiria. Ndangĩhota kũmwĩtiria. Aca. Kamũraini ga kenda nĩko tuma. Thome ga kenda. Ta thikĩrĩria ũigue. Nao andũ arĩa meyohete indo ciao cia ita magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio. Nona nĩ meyohete indo cia ita cia Ngai ũguo marĩ ta ma bodyguard. Magĩtongoria athĩnjĩri Ngai. Magĩtongoria athĩnjĩri Ngai acio mahuhaga macoro macio. Naguo mũrũrũngano wa arĩa marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro macio. Nĩwanyita? 10. Nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ menyai mwanĩrĩre kana mũreke mĩgambo yanyu ĩiguo ona kana kiugo ona kĩmwe kiume tũnua twanyu nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra. Ũguo andũ aya marĩ ngwatanĩro mũiguĩre-inĩ na mwarĩrie-inĩ. Matikambie gwĩka matikambie kwaria mbere. Nĩkĩo wonaga kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ diviners gũtirĩ roho wa Ngai. Gũtirĩ. Tondũ ũrĩa akoragwo agĩkuo. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndathire kanitha ũmwe na ti atĩ warĩ wa diviners, nĩ kanitha wa mũtungatĩri mwĩtigĩri Ngai. No gũgĩcera diviners magĩũka makiuga matũmĩtwo nĩ Ngai. Magĩcera rĩa mbere na makiuga nĩ ndũmĩrĩri mekũrehete. Nĩ ũrĩa mokaga magĩũka rĩa mbere, magĩũka rĩa kerĩ. Tondũ nĩ twathiaga mahoya rĩ, mokire rĩu rita rĩa gatatũ Sunday. Kwarĩ kũũru mũno Eldoret, na nĩ njũĩ andũ arĩa twathiĩte nao no metĩkie kanitha warĩ mwega mũno. Kumbe nĩ ndaimono ciokĩte cithũkie cinine kanitha ũcio. Etagwo Reverend Dan. Ciokĩte cinine kanitha ũcio. Yarĩ gĩconoko kĩũru mũno. Nginya mamuoyage no nĩ ũrĩa thigari cia Kenya cioyaga andũ arũme na gũkũ mũbuto igũrũ. Na nĩ atumia mamũnyitaga ũguo. Na nĩwe mwene kanitha. Ĩĩ, ma tondũ nderĩgĩrĩire nowe akorirwo ambĩrĩrie gũtwĩra atĩrĩrĩ, hoyai mũno, hoyai mũno, mũtikae kũgwa magerio-inĩ. Nĩ ndirikanaga mũgambo wake nĩ woigire ciugo icio ithatũ. No rĩkĩrĩkia rĩa gatatũ oirwo niĩ ndamuoneire igũrũ. Ũkĩrigwo kaĩ ngegete ũguo ndĩmwĩroreirie ũguo rĩ, ndiramenya kũrĩ arĩa mokire kũrĩ niĩ. Nao magĩũka matuoe njoetwo ũguo, yarĩ gĩconoko tondũ mahumbũragia nginya atumia nguo. Kanitha wothe within ndagĩka 5 tũtiũĩ kũrĩa diviners icio cioimire. Oya to maugire mũkĩamba mũkĩmaka. Oya kĩũyũ rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩrĩa kanitha wothe wĩna roho wa Ngai, ndibatiĩ kugĩrĩria harĩa ũrĩa kaugĩrĩria harĩa ũrĩa kaugĩrĩria harĩa, atĩ Ngai araria, Ngai aroiga. Ngai ndaragia na andũ erĩ thĩinĩ wa altar ĩmwe. He is a God of order. Aragĩria mũndũ ũrĩkũ ũmwe, nake ũcio ũngĩ akerwo mweke. Ngai arĩkia kwaria na ũyũ, ũyũ agataũra ũguo. Na rĩrĩa na Ngai nĩ atĩaga voice yake na tũthererie atĩrĩrĩ hau na Agnes Kimani ũtũthererie watwarirwo kũwe ũyũ tondũ woya pastor wanyu e harĩa igũrũ rĩ. Niĩ rĩu no nĩ ngurũrĩte pastor witũ tondũ nĩ oigire hoyai mũtikagwe magerio-inĩ. Afu ndakoretwo ndaciana Reverend Dan ngĩmwĩra iroto ithatũ ndarota. Ngĩmwĩra Ngai anjarĩrie ũno, akĩnjĩra tũhoe mũno, anjĩtaga my daughter nginya ũmũthĩ ũyũ. Kĩnjĩra my nĩ ti pastor ũrĩa ngwĩraga waririo nĩ Ngai agĩũka rĩrĩa ndarĩ na mũtũngi wa maĩ, ũrĩa waikarire gwakwa mũtũngi wa maĩ. Arĩrĩa anjĩrire Ngai anjĩra ume Eldoret. Aikarire mũtũngi wa maĩ, ndiakunĩkĩte. Ndũgeterere wĩrwo kũu kũngĩ ũrĩa ahanire. Ngai aromũrathima. Nake pastor e ũhoro. Ndakwĩra rĩu nĩguo tuoirwo. Niĩ ndingĩkwĩra tondũ ndekorire no nĩ hau ha my aunt tata witũ hau ndekorire hau mwena ũyũ ũngĩ. No ngwĩciria no magego monekaga nĩ rũkũngũ ũrĩa twahanaga. Koguo rĩu rĩ ndũkĩrĩ na mbeca cia gũtonya boda wĩinũke nĩ wĩikare hau. Rĩu tũgĩtuo ũkarigwo nĩ gũikũrũka ũguo, kwarĩ gĩconoko. Kwarĩ gĩconoko. Nĩ ũkũririkana na njera-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mokĩte matũmĩtwo nĩ kanitha ũmwe ũrĩa Thika Road. Gũgĩũka atumia ana. O mũ andũ acio ndirikana nĩ mbaũ mahũraga. Tondũ nĩ ndirikanaga ũmwe ndamũgũthire ikobi ngĩigua ruo. Nĩ ũririkanaga? Ngĩmarutũrũra. Hĩndĩ anga warĩ wĩra nĩ kũigua waiguaga. Ndarĩ kuo. Warĩ kuo? Rĩu kĩrĩa itekaga nĩũĩ nĩ rĩita ndahitaigua wega, ndiarũgamaga, ndiaragia mũno. Ndaikaraga ndagĩka 2 ngathiĩ wabici. Rĩu niĩ ndarĩ wabici, ngĩũka kwĩrorera nĩkĩĩ kĩrathiĩ na Tondũ mebangĩte erĩ haha, erĩ haha, erĩ harĩa, erĩ harĩa. Ũyũ akiuga, ĩĩ! Na ũrĩa ũngĩ akiuga, wegege! Nao mokĩte kuga atĩa? Makiuga, kanta, kanta! Ũcio ũngĩ nake agĩũkĩra. Agĩũka, ũguo noguo moigaga, tondũ mĩgambo no ndĩmĩiguaga. Ngĩmarora ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngĩmenya ici nĩ mbara. Ngĩharũrũka ngiuma mathabahu-inĩ. Hĩndĩ ĩyo metana rĩ, mokire marĩ atandatũ. Magĩkinya hau mbere. Magĩkinya hau mbere mbara ĩrĩa mahũrĩtwo rĩ, mationaga. Ndamahũrĩire kũu. Ndetĩkirie hĩndĩ ĩyo atĩ Ngai nĩekĩraga moko ma Samson hinya. Ndetĩkirie hĩndĩ ĩyo Joshua nĩarũgamirie riũa. Moigire ũyũ nĩ mũrogi gũtũkĩra. Na nĩ ũbatiĩ kũhe kĩndũ nĩ ũrĩa ndagũcocorire. Ĩĩ nĩ wanjocorire, no nona hatirĩ handũ mangũthire, no maiguaga ũhĩ ta thitima. Ũguo nĩguo tũkwenda rĩu kuga. to mendaga gũconora kanitha na ngĩra mũkireki ici nĩ ndaimono ciendaga kũndirwo nacio perpendicularly. Nĩ ndaimono na ici mũtihotana nacio tondũ nĩ nigũkĩte Itirĩ kũnina kana ciacoka Reverend rĩngĩ. Rachel. Itirĩ ciacoka rĩngĩ. Matiĩngĩũka rĩu kwanja mangĩgĩũka na rĩu nĩ nyongongereire kiro nginya cia kĩroho rĩ. Ndũkanetigĩre wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ Ngai ũgwĩtĩte, ndũkanetigĩre. Andũ nĩ aritũ. Koguo nĩkĩo tũgũkaga harĩrĩ ha rwario rũmwe. Rwario rũmwe. Andũ mwĩ roho-inĩ ũmwe mwaragia ũndũ ũmwe. Ta rĩu ndauma njetha-inĩ nĩ wanjĩra wega, wanjĩra atĩrĩ, "Hĩ, maũndũ marĩa ũkwaragia rĩ, ũndũ ũyũ noguo Ũndũ ũrĩa ndaugĩte." waririe rĩ, nĩguo ndamarĩirie Sunday, na niĩ rĩ ndiakĩrĩ online Sunday, nĩtwanyitanĩra na maũndũ macio mothe waririe tiga ũguo. Na nĩ ma ũira wa ma nĩ atĩ ndiakwĩrire ũrĩa ndahunjia, ona tũtiacokeririe. Ona ndiathikĩrĩirie. Ona ndwathikĩrĩirie. Tondũ buataga njokagĩra YouTube-inĩ na gũtiakĩrĩ. Naomi o ũcio wahũthĩrire nowe ndahũthĩrire. Naomi ũcio ũhũthĩrire. O ũcio ũhũthĩrire nowe ndahũthĩrire. Ũguo roho wa Ngai arutaga wĩra ũndũ ũyũ na ndũrĩ njuku na ndũrĩ ngarari. Nĩtwanyitanĩra, andũ a Ngai, nĩ wega kwĩhoka Koguo Ngai. Duncan Mbogo ndagoke Kenya ecirie gũka kugĩrĩria kũu. Ũgĩũka kugĩrĩria kũu Duncan Mbogo rĩ, ũkorwo wĩ wa roho witũ rĩ, roho nĩ ũtĩanaga, roho wa Ngai nĩ ũtĩanaga. No ndagoke kuga mbu nake Milka gĩtaugire mwena ũrĩa ũngĩ. Temiri kaigĩre harĩa. Ĩĩ. No no igua he magweta harĩ ũrĩa meranaga, ndonire ũyũ wĩ haha mbere haha ũguo itĩ cia mbere iga we ngĩmenya nĩ Na ta ũrĩa wĩ gacuka thutha. maika gatambaya maikagia tũtambaya maikagia. Eh, tũtambaya ga pink ka white, Ĩĩ. purple, black, Ah. kohetwo kogothetwo. Ĩĩ, na mũthuri nĩwe wakuĩte cumbĩ, wakuĩte cumbĩ warĩ mũhuko waũka kwamũra Tigana nao. kĩgongona. Ngai aromaharagania acio meciragia gũthũkia wĩra wa Ngai. Na matũmĩtwo nĩ mũtungatĩri fulani ũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũkinyie hau. Ĩĩ, tũmera nĩ atungatĩri mamatũmĩte. Ĩĩ. No tũtigũkĩmũgweta rĩ. Tũtikũmagweta. Ngai no Na arĩ mũtungatĩri ũcio no atwĩroragĩra na No. nĩwe watũmanĩte, no na ithuĩ ndwakĩonire Ngai ekuo. Ĩni. Nĩ harĩa Jesu oire rũthanju kana He ndaimono ingĩ itarabatara gũthekio, ona itarabatara ũturie maru tondũ nĩ gũkũgũthithania thĩ, irabatara wĩhande. Ũratwĩrire Joseph Jacob akĩrathima Eliezeri nau. Efiraimu. Efraimu. Na Manase. Ahingũririe maitho Efraimu na Manase. Ithe akĩra ithe akĩrathima ihĩĩ cia Jusufu rĩ. Eliezeri nĩ wa Musa, sorry. Ĩĩ. Jusufu ndahingire maitho tondũ nĩ aiguire mĩgambo, akĩhingũria ritho nĩho oneire hĩ baba ihoya rĩrĩa arahoya nĩ rĩhĩngĩcanu, tondũ na ahĩngĩcithanĩtie moko atĩa. Ti kũndũ guothe ũrabatara kũhinga maitho mũno na mwarĩ wa ithe witũ, kũngĩ nĩ ũrabatara kũhingũria ũkarora. Ah, ithe nĩ ũrona kanitha kũngĩ gũtũkwo nĩ njũkagĩra ndũgamaga ceni. Mũguti Simirauga, give us a hint. Nĩ mũrĩaria. Nderegete kũgũra rĩrĩ Eh. kanyama harĩa ha wacira, tondũ rĩrĩ nĩ wega andũ metigithũkanie na atungatĩri aya, tondũ marenda kũgũithia kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie, na maikagĩria thĩnjĩri aya roho maikagĩria githĩ to we ũranjĩraga ũrĩa itonga inyitanĩte. Ĩ, anga nĩ ndakwĩra ũrĩa itonga inyitanĩte cika adapt ahunjia mwaitũ nĩgetha magũkinyĩre na manginyĩre na magekũrwo maũndũ ma igũrũ mũno, no nĩ ũĩ o matiramenya Ngai nĩ aguo rĩ, na ũndũ ũcio tũkawaria ũguo agĩũka kũrĩ we rĩ, ndaramenya nĩ ũmuonetie ũyũ ahetwo mbeca cigana ũna, ũyũ ekwĩrwo ekũhingũrĩrwo kanitha na nĩ ekũgũrĩrwo macini ũyũ Ngai nĩ arĩtio rĩndĩ, tondũ angĩkorwo tũrĩ a Ngai rĩ, maũndũ mangĩ matibatiĩ gũtũhobanagĩria, tũbatiĩ gũkorwo twĩharĩirie. Nĩkĩo ũiguo na kanitha-inĩ na kawango arĩa ingĩ kũiga kwahana ta kũigua mbu na ngaga ihoya ngera Ngai nĩ thengio ngarũgama. Magakira. Gũgakirwo ndore harĩa mbu ĩroima, tondũ nĩ meranaga ũcio nĩ mũrũi agathi. Na nĩ wega tondũ rĩ nĩ ũkorio ndũkanerio ndũkanerwo ta mũthĩnjĩri Ngai Eli ũrĩa werirwo atĩ ndwĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩaku kĩgongona-inĩ gĩakwa gwĩ ciana. Nĩguo. Ndwanjarĩrĩirie, ndwagiririe ariũ aku matikagane kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Koguo nĩ wega kũriĩraga nĩ kĩgongona wega kũrira matukũ-inĩ kĩgongona maku. Na kĩmenyererwo na niĩ rĩrĩa ndĩkuo rĩ maũndũ marĩa njugĩte matigwĩkwo matigwĩkwo na tikuga ndirĩ mũhonoku. By then niĩ ngorwo ndĩ mũhonoku na we wĩ mũira na ithuĩ to ũndutĩre wĩra mbere ya andũ aya. No rĩrĩ tũtikũnyararithia wĩra wa Ngai atĩ nĩ tondũ wa ngumo, tũtigũconorithia wĩra wa Ngai atĩ nĩ tondũ wa igweta, tũtigũconorithia wĩra ũyũ wa Ngai atĩ nĩgetha tũtikae gũthũkia. Andũ moririe haiya, andũ na mamenyaga andũ acio nĩ mathire tondũ nĩ meciragia no kũhoya maraho. Ithuĩ ndwaririkana nĩ harĩ ũngĩ wokire akĩhaicĩrĩra ngari yakwa. No ririkana o njatha-inĩ akĩhaimba ngari yakwa igũrũ ngĩmera ũyũ ndakamũmakie wa ndakagucio nĩ mũndũ. Ndoraga rũhiũ ũguo ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ciara ng'ima. Ici nĩ ndaimono na ici itirabatara rũthanju, irabatara makobi. Aiguire he ciana thutha pua na he cia maitho pua pua, oire kĩbeti gĩake akiuga ngari ĩyo nĩ ĩkũgwa ona mũthĩ ndĩrĩ yagwa. To yarĩ Ũcio nake nĩ mũtumia ũcio arĩ na mĩtugo mĩũru atũgiĩte njatha-inĩ na kaĩ nĩ rĩagiaga ĩ arabu niĩ ndamenyaga ũkakanjũria atĩrĩrĩ tanjĩra atĩ wagĩthirie ha hingo ciothe Ngai ndarekaga amenye tondũ yarĩ ndaimono yatũmĩtwo atĩ wagĩthirie ha. Ngwenda No kuona wagĩthirie. kũririkana nginya andũ a njatha-inĩ kũu itũra makĩmũiga handũ makĩmwĩra nĩ tũgũkuonia agĩũka. Niĩ ngoka ngaingĩra na ngari ataimaga ngĩti ĩkĩhingũrwo akaingĩra na none ndũrĩ mũingata nĩ kanitha. Ndacoka akanjũria atĩ wagĩthirĩ eha ngamwĩra e kũrĩa wabici agagũkora akangora akanjĩra niĩ ngwendaga wagĩthire. Reke ngwĩre ndaimono ndũkanetigĩre caitani ndarĩ hinya, caitani ndarĩ ũhoti. Na ndiraririkanaga mũtumia ũcio ke tũrore kiugo kĩa Ngai amegũtinda magĩtheka haha tondũ warĩ ke tũrore koguo No ndũka nĩ wega ũmere tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai ndirĩ ndakũgũtha tũtirĩ twarũa. Haya, verse K verse 10 10. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwanĩrĩre kana mũreke mũgambo yanyu ĩiguo ona kana kiugo kĩmwe kiume tũnua twanyu nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre, hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra. Ũguo maretĩkĩra Koguo nĩ kũrĩ authority. protocol thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ĩni, authority ya mũthĩnjĩri Ũkĩrai mũine ti thaa iria kũrahunjio nĩ kũrainwo nĩguo rathioma That spirit na nĩ of niĩ ndĩ confusion. nĩ niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ na nĩwe nawe wĩ kĩgongona-inĩ ũbatiĩ gwathĩkĩra mũnabii ũrĩa wĩho. Haya, verse 11 agĩgĩthiũrũrũkithia ithandũkũ rĩa Jehova itũũra rĩu ithiũrũrũka o rĩmwe magĩcoka kĩraro-inĩ kĩao makĩrara ho. 12 nake Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene nao athĩnjĩri Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. 13 ningĩ athĩnjĩri Ngai mũgwanja o acio makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova magĩthiĩ oro ũguo na mbere mategũtithia makĩhuhaga macoro mao. Nao andũ acio meyohete indo ciao cia ita makĩmatongoria naguo mũrũrũngano wa acio marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro. Tũthome 14. Na no iguĩrwo athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro kũrĩ arĩa mena hĩa na kũrĩ arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa wĩra. Nĩguo. Koguo gũtiarĩ na confusion hiyo yote. Nĩ kũrũmanĩrĩra kwega. Mpangilio wake. Naguo mũthenya wa ĩrĩ magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe magĩcoka kĩraro-inĩ magĩgĩka o ta ũguo matukũ matandatũ. Na mambe manyite haha tondũ kũrĩ andũ matũgiaga njatha-inĩ. Njatha-inĩ nĩ yonete mathĩna maingĩ mũno nĩ mami. Nĩ mami. No ririkana kũrĩ andũ mokaga kũregera kũu maugaga marenda gũikaraga kũu. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ bafu, tũtiarĩ cioro, tũtiarĩ kĩ. Koguo mathikĩrĩrie ti atumia arĩa moraga. Nĩ ũkũririkana kũrĩ andũ ona wanerauma kanitha coka gwaku. Ti kũra gwaku atĩ tondũ nĩtwambĩrĩria ihoya rĩ Ure gwaku Ure muciĩ. Gwaku muciĩ. Ona kũrĩ nderire atĩrĩrĩ, na werĩ gwakwa ndũkanacere ũke atĩ wĩcirĩtie nĩ ũgũka kũrara, nĩwaririkana? Tondũ nĩendete kũrara rara kwene, na nĩ mũndumia wa kanitha. Ti ũtuĩke wa kanitha ĩ, ũtuĩke atĩ nĩ ũrĩthiia gũthambia indo kwa bishop, niĩ ciakwa nĩ theru. Ti ũtuĩke wa kanitha ĩ, ũtuĩke atĩ we nĩwe ũrĩũkaga rĩu kũhurĩra bishop iratũ. Reverend Lecho nĩ andĩkĩte mũirĩtu wa wĩra na nĩ arutaga wĩra ũcio, kana tiguo? Ti ũtungata wa ũrimũ atĩ tũrathire kwa mũtungatĩri tũrĩrwo tũikare thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, Ngai araria tũinũke, tũrainũka. Nĩ kũrĩ mokaga makaregera kuo, ngamera githĩ ndũrĩ na mũthuri? Ĩ, inũka gwaku ũkarore mũthuri guo na ciana, makĩaga ha kwĩhocia. Mamenye rĩu koguo na ti athuri arĩa moragĩra ma responsibility mao. Andũ aya marutaga wĩra wa Ngai magacoka iraro-inĩ ciao. Magacoka iraro-inĩ Koguo nĩ ciao. wega tũmere mũndũ athondeke kĩraro gĩake. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, 15. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa mũgwanja makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno, ruoro rũgĩtema, magĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka mũgwanja, o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki marĩthiũrũrũkire mathiũrũrũka mũgwanja. Koguo mũndũ oimaga gwake rũcinĩ. Kĩrĩko kĩega. Ĩĩ, no Mũndũ igua nginya athĩnjĩri Ngai mũthikĩrie mwĩna Pastor Dan na Pastor Caro na Pastor Maish Francis Maina. No athĩnjĩri Ngai arĩa metĩtwo rĩ, nĩ Joshua rĩ, nĩ maharĩrĩkaga na metwo makathwo, mũgwĩka ũũ no ũũ no ũũ, ikarai gũkũ nĩ tondũ wa gũikaria kĩgongona, mwaki wa kĩgongona ndũkahore, na matuĩkaga soja nĩgetha gũtigoke gwakio mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ Magatuanĩra. Magatuanĩra. Koguo nao Yakoragwo ĩ ngwatanĩro, sorry, tere yatuanagĩrwo nĩ ya Sekaria ithe wa Johana. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩerũ kĩmetaga ngwatanĩro ya afia. We watuĩrwo nĩwe ũgũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩcinĩra Jehova ũbumba ihinda rĩrĩkũ. Ũguo nao no matuanagĩra. Koguo no arĩa othe twĩre atungatĩri matwĩrwo rĩrĩ ti kũra kanitha. Ti kũra kanitha. Ciana cigĩrage school fees kanitha. Kwanja ingĩmenya wĩ wa mũtugo ũcio atĩ wĩ mũtungatĩri na ndũragũra mũtugo waku, ciana igĩraga school fees. Matũraga na briefcase. Matũraga na briefcase na nguo cia gũcenjia. Inũka wambe ũthiĩ ũkahunji gwaku tauni, na ithe ndũrĩ wĩira nĩ ngũrire nyeni. Nĩ ũgũrire. Na nĩcio twarĩa. Nĩ twarĩa ngima thaa ici na nyeni. Ĩni, thiĩ ũgũre mũtugo waku na ũgũre nyeni gwaku. Wĩ mũthuri, korwo wĩ mũthuri kamĩrĩ, tiga gũkorwo wĩ mũthuri No mere kĩhũngũyũ. Tũthiaga gĩthĩi twĩ nawe. Nĩ tũthiaga gĩthĩi gũthĩithia mũtu. Tũgathondeka mbembe wega. Tũgethondekera wega, tũgaci na rĩngĩ tũgatũma Jimmy, no Jimmy ti mwega, nĩ agayaga. Nĩ agayaga Jimmy, nĩ ani ũgayaga. Nĩ ani? Ii, nĩ Inyuĩ? Koguo tungatĩri Ruben nĩwe ũtagayaga. Ruben ndagayaga. Nĩ atigĩrĩte indo cia kĩgongona. Nake nake agayagĩrwo nĩ kuria. Akinyie gũkũ. Koguo tũmere atĩrĩ, nĩ kwaria tũraria tu, atungatĩri merute mamenyage atĩ aya matungataga makainũka kwao mĩciĩ. Makainũka kwao mĩciĩ. Athuri na atumia makamenya ta rĩu nĩ njatha-inĩ nĩ kũrĩ ga comfort zone keho, ũrakoma gatanda-inĩ kega, kũndũ gũtheru, mĩrĩngĩti ti mĩega, kwĩna maĩ mahiũ ma gwĩthamba, ndũretio thabuni, wokĩra ũkanyua ga chocolate ke hau, nonyita. Nĩguo. Ga comfort kau no gatũme atĩrĩrĩ, Ithe ndũrarikona nĩ wone kũrĩ- Pastor Danauma na Ikuru mena Pastor Rufia. Na Pastor Karo. Na Pastor Karo. Nĩ kĩboko. Macoke kwao. Macoke kwao. Na mena Pastor Mukuha. Ithe ndwaririkana nĩ kũrĩ mũirĩtu wokire akiuga arenda aheo mweri ũmwe tu, ũkĩmwĩtĩkĩria, akiona haiya kwanja mweri ũgĩũka gũthira rĩ, kwĩ hĩndĩ kamũcere gathirire, akĩambia kũnegenia arĩa marutaga wĩra kũu. Tiwe ndarĩa mũcere ũtarĩ nyama na ũtarĩ mboco, nĩ reverend woigire. Ngĩmwĩra tondũ wagwetire mweri ũmwe rĩ, na wagwetire mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ ũkiuga nĩ ũkũmwĩtĩkĩria mweri ũmwe rĩ, reke athiĩ. No hĩndĩ ĩngĩ tũtigetĩkĩria thikũ ikĩrĩte ici. Tuonire andũ gũtũgia. Nĩ megũtũgia, na nĩ aregagĩra kuo, no acokire agĩkĩinũka. Nĩ acokire ki. Koguo andũ mamenye guokagwo rũcinĩ tene, kĩgongona kĩarokagwo rũcinĩ tene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ti ũru gũthi kũrara kũrĩa andũ mathiaga. Ĩĩ, gũthi mahoya rĩ. Gũthi mahoya ũkarara kuo. Ũkainũka no ti gũgĩthiĩ kũũra kuo. Ti gũthiĩ gũtũra kuo na wĩna mũciĩ. Rĩu Pastor Carol angĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndoka mahoya ndadi thikũ cigana? 3. Githĩ ndwagĩtiga wabanga mũthuri wega na twana? Angiuga nderwo nyongerere nĩ Ngai niĩ rĩ, nĩ ngũmwĩra wĩna ma, amba ũcoke mũciĩ ũthiĩ wĩre mũthuri mũiguithanie, ũmwĩre ndĩrenda kuongerera thikũ cia mahoya, cia mahoya, tondũ ũiguithanio nĩguo tũraga thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Koguo Ngai atũteithie nĩ tondũ wa atumia arĩa mũno makĩria matũraga Bible study. Ũmũthĩ nĩ Bible study, rũciũ nĩ fellowship, ũkĩanga nĩkĩ nĩkĩ. No menye nĩo manungaga magũrũ kanitha acio atumia. Nĩkĩo tũmeraga kaingĩ marute iratũ kĩgongona-inĩ gitũ, na kĩgongona gĩkĩ Ngai agĩtũteithia rĩ, andũ nĩ mokaga methambĩte magũrũ wega tondũ wa magongona marĩa rĩngĩ Ngai arekagĩrĩria. Kũrĩ angĩ maremagwo nginya mũndũ aremagwo kũruta hakwo maguta. Nĩ ũkũririkana kũrĩ ũngĩ watwĩrire ndarekumuthaga magũrũ no rĩu twatũmire acoke gwĩkumuthaga magũrũ. No ũciaririe ũrĩa kũrĩ. Atũririe atĩrĩ mamwanjĩka atĩa Reverend na Bishop. Na ndithambaga. Na niĩ ndithambaga magũrũ. Na warũme mehakage maguta. Nĩ tuonaga ũrĩa mahunyũkĩte. Makwa mahunyũkĩte haha. Rĩu rora nabutarĩ. Na Jimmy. Mahunyũkaga. Mehakage maguta. Mũndũ nĩ ethondeke wega. No menye mũndũ rũme rĩ ndakĩrĩ maũndũ maingĩ, maguta ma micagũra marĩa ma 50 bob kana 100 rĩ megũikara mwaka. Nĩguo. Tondũ mũtumia ndangĩmahutia nĩ make. Tondũ ũrathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ndwĩthondeke. Angĩ nĩ thogithi ndarũku. Thogithi ndarũku twambĩrĩirio nĩ thereti mĩcũkĩ. Rĩu andũ mationaga tarĩ ici, monaga tarĩ fashion. No nĩ wega indo imenyere. Indo imenyererwo na thogithi tũkuo tũu tũngĩ twa thĩinĩ tũkamenyererwo, ũtwĩtaga tũwakiri, tũkahũrwo wega tũgaikara twĩ twega. No ti twĩtaga tũwakiri tondũ nĩtuo tũnjanjigi mũndũ no wĩthambe na gũkũ igũrũ no hakorwo he kĩhera kĩraumana na thĩinĩ. Tũnjanji tũmenyererwo. Tũwakiri. Tũwakiri. Sawa sawa. Mũigo menyere tũwakiri. Na tareke ndĩmwĩre, Musa erire andũ metherie makuhĩrĩrie kĩgongona makĩaga kũnyita. Nĩ tũraria maũndũ maya nĩ tondũ wa mũthenya wa Friday. Ũguo nyite. Na he mũthuri ũmwe anjĩrĩte, nĩ mwaragia mũhĩtũkĩte no mũkoragwo mũkĩnderiba. Tondũ harĩ ũrĩa mũkoragwo mũkiuga. Ũguo ririkane mũno, ũmenyere tũwakiri, ũmenyere tũthogithi, ũgoka wĩ mũtheru. Koguo andũ mamenye nigetha rũthingo mbari ĩno yehere, andũ maumaga kwao mũciĩ marĩ atheru, matiaroka matiatindaga kanitha na mathithino. Nĩguo. Atĩ makiuga atĩ iroto mathĩinĩ wa rĩtwa rĩu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra uma mahoya-inĩ, niĩ niĩ kwĩra nĩ katizagĩrwo mahoya, niĩ ndihũthagĩra spray. No kũrĩ mũndũ ũngiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ andũ aingĩ nĩ kũririkana he handũ twathire atungatĩri magĩũka magĩikara harĩa twarĩ, atungatĩri mekĩrĩte nguo cia black. Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo? Ndaririkana. No thithino nĩ yatũmire tũremwo gũikarania nao nĩkĩ? Nĩ thigino tu. Niĩ ngĩehera. Tondũ nginya igoti rĩranunga thigino. Tondũ andũ meciragia andũ arĩa me mĩgũnda matirĩ gĩko. Andũ arĩa me mĩgũnda nĩo me gĩko. Nĩo me gĩko. No kaba ĩno mũndũ ũrĩa wĩ mũgũnda ũraruta gĩcoro kĩa ng'ombe rĩ, ndangĩũka kanitha na gĩcoro. Aca. Ona ndacokagĩra nguo tondũ nguo ĩrĩa arutaga gĩcoro nayo rĩ, tiyo agoka kanitha na tiyo agoka nayo. Rĩu andũ meciragia atĩ kũruta nguo makaiga atĩ ndĩrĩ na gĩko. Na thigino nĩyo gĩko kĩrĩa. Thigino. Wonaga mũndũ tambũrũkia inuai moko manyu na igũrũ agwĩkĩrwo ũguo. Na hau tũbundithie andũ rĩrĩ ũhoro wa manukato. Mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki King Suleiman ahũthĩrĩirwo ĩyo maguta marĩa manungi wega, akĩingĩrio kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya. Ũmũthĩ ũyũ manukato marĩa ma raithi na matarĩ ma goro mũno rĩ, mahũthagĩrwo nĩ diviners. Na ndakũtarĩirie ũhoro ũcio. Ũhoro nĩ ũheaga no njugire ndiũiguaga. Nĩ harĩ mokire kanitha gũkũ moimĩte kũndũ kũraihu mũno. Angĩ moimĩte itũra rĩa Nyahururu na angĩ moimĩte itũra rĩa Naikuru. Makiuga marenda kuona bishop tondũ o nĩ ndungata, nĩ mahoyanagĩra. Na mahoyanagĩra na rĩrĩ na magongona ma ng'ondu. Rĩrĩa moire ngĩmenya Ngai akĩnjĩra mathiĩ kĩoro kwĩhaka spray yao. Nĩgetha wahuhia kĩrĩa kĩu rĩ, meke atĩa? Magũtahe meciria. Magĩthiĩ makĩhuhĩrĩria. Nĩ kũrĩ njega cia ũgoci wa Ngai na nĩ kũrĩ ciũkaga kĩgongona-inĩ ciĩna lengo fulani. Nĩkĩo arĩ wega gũikaraga wĩiguĩte nĩgetha ũkamenya maguta maya Felicia Njierie namo rĩ, ekwĩhakaga mothaka wake, ndarĩ na ũndũ egũkuĩte. Maguta maya mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndĩri twehaka rĩ, nĩ ma ũthaka wake. No nĩ kũrĩ ũngĩ mũdivaina woka na spray ya gũthũkia rĩera na connection ĩrĩa ĩ kũu ya roho mũtheru. Na ithe ndiagũthomithirie hau. Makĩhuhĩrĩria magĩũka ngĩmera mũtaingĩrĩte rĩ, Ngai twambe tũhoe. Ngai ndatherie rĩera rĩrĩ. Neno spray mahũthĩra niĩ ndĩkũnjĩhia. Makĩhingũria maitho ĩrĩ. Marĩ atumia. Ũkĩhingũria maku. Niĩ ndiahingĩte. Acio ndũhingaga maitho, ndibaina ndũkanahinge maitho ũkĩmũhoera. Koto we ndiakwĩrire atiũkire mũtumia ũngĩ mũndibaina ndatũmũhoera ngĩkwĩra ndũkahinge maitho, ngĩkwĩra ũmũrore, agĩkora tũmũrorete ũguo. Nĩ ndĩrorwo nĩ hinya, nĩ ndĩrorwo nĩ hinya. Tũkĩmwĩra kĩrĩ guo gĩrire ũtakĩrĩ na hinya. So Ngai nĩ ateithie ndungata ici cia Ngai. Andũ methambage wega. Andũ ũgethamba wega, ũgekĩra tũwakiri twaku wega, ũgatũhũra ũgatwanĩka. Na ũgatũhũra ũgatwanĩka. Thĩ ndũkũnjĩra ona he mũthuri ũmwe waruta kawakiri gake na mũbuto akaiga hau no mũhete gwa kũrara. Aya nake magakuonia ũhoro. Nĩ wega gũthomithia andũ. Tũrorete igongona-inĩ. Na igongona rĩrĩ rĩna Ngai. Igongona rĩrĩ rĩna hinya wa Ngai. Rĩna ũtorania wa Ngai. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Na ũmenye mbari yaku. Nĩ andũ angĩ to ũkorwo mbaria yao nĩ gĩko. Ndakwĩra Ngai aregaga tu kũmarĩria. Ũguo kũrathima nĩ tondũ wa gĩko. Wa gĩko. Tondũ rĩrĩ egũtũma mũraika ũrĩkũ? Ti gĩtanda-inĩ kĩhana gĩko. Arabu rĩngĩ rĩ, Nĩ ũkũririkana gwĩ kũndũ twĩrĩga gũthiĩ kwa mũndũ mũrwaru tũkĩremwo nginya nĩ gũikara. Nĩ nginya nĩ kũhoya nĩ gĩko. Tũkĩmumia nja. Tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ngai atũteithie tũhoere ngari-inĩ. No tũkĩaria ma hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩatũrutire nyũmba thĩinĩ nĩ kĩ? Nĩ gĩko. Gĩko kĩritũ kĩa ngirĩndi. Mũtikagĩe gĩko kĩa ngirĩndi andũ aitũ. Tondũ nĩ kĩũru. Gĩko kĩa mũciarithanio. Tondũ tũrorete ũtungata-inĩ mũritũ, nĩ wega mũndũ Na emenye. twĩre andũ atĩrĩrĩ, gwĩthamba ti thabuni, atĩ hũthĩrire bathing soap, gwĩthamba ti spray. No na to nginya ũkorwo na powder soap. Even no ũkorwo na thaburi o nginya wa kĩrĩa liquid soap o wa maĩ na nguo ũhũre na ithere. Ũngĩhota gwĩthamba wega wĩgirie wega, ndũngĩnunga gĩko, ndũngĩkwaza Na nĩ ũkwenda ũrĩkorwo na semina ya rĩrĩ ya atumia. Ndũrona ta Triza Mũcume magatheka mũno rĩu aya. Tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mũteithio, Pauline Njũgĩ atinde agĩtheka. Tondũ nĩ ũkoragwo wĩ mũteithio mũno mũno ũhoro-inĩ ũcio wa ũtheru nĩ Ngai rĩ. Na ũtheru waku nĩ wa kĩheo gĩa ũtungata rĩ. Ndũkĩgaĩre atumia aya. Nĩ magoka atumia ta nĩ mambe makirie. Ũmete ĩ, ũmarute ũhoro wa ũtheru. Kana tiguo? Na ũmarute ũhoro wa mũtumia kwĩbanga. Nĩ ũkandwara? Gũgũtwara nĩ ngagũkinyia hau mũrango-inĩ. Ĩĩ, no nginya ũnjĩre kana nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Ĩĩ, wanjĩtĩkĩria. No no igua ũreta atumia. Ĩĩ. Na niĩ ndikĩrĩ mũtumia. No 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 nginya tũikario. Athuri nĩ itugĩ. Ĩĩ. Okay. Akĩrĩ wega mũthuri arehete mũtumia wake. Gĩkorwo gĩthomo gĩa single mothers. Ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Haya. Niĩ no njĩtĩkĩrie ndĩmahoere. Ĩĩ. Na korwo Ngai no etĩkĩrie ũndũ ũcio, wĩte atumia ayo marute ũhoro wa ũtheru. Rĩu ũngĩkorwo wĩ mũthenya ta ũrĩkũ? Tondũ Ngai nĩ akũhũthagĩra na njĩra ĩyo rĩ, marĩrie ũhoro wa ũtheru. Na ta rĩu harĩ andũ wathire gũthomithia handũ gakurubu ga atumia. Na nĩ macenjirie. Na nĩ macenjirie. Na nĩ wamenya nĩ wamathomithirie nginya ũhoro wa kapanti-raina. Bishop. Ĩni, makĩmenya ũhoro wa ũtheru. Ndũtige kwaria icio thaa ici. Andũ nĩ ndakanio, niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ. Niĩ ndarerwo ndige nĩ gũtiga ndigaga. Ũkĩmathomithia wega na ngĩkena ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Na makwĩraga atĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkenaga tondũ nĩ twaiguire. Tũmaica twa kwĩnyina na kingi maigane amaga tũgoka mũno mũndũ tara na Grace Mũrakauga niĩ nĩ ngũmwarĩrĩria mũthomithia. Ai nginya Ruth Irene Mwangi. Haya, thank you. Tutonye thĩinĩ wa tũthiĩ na rĩu thaa nĩ ithire Bishop 4:24. Atĩ na tũtirĩkĩtie rĩu tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka atĩrĩrĩ, twakinya haha marokaga rũcinĩ tene kana Bishop tũrĩkie to ti chapter ti verses nyingĩ ciatigana nĩ tũrĩkie nĩgetha tũgoka na ũndũ ũcio ũngĩ tondũ na twathiĩ rũcinĩ tũtikaroka. Nĩguo. Ĩĩ mũnene witũ ĩ gũkũ Jimmy Kiongo na mũnene ũcio ũngĩ witũ Karo. Monday tũkoragwo twĩ off rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. No kiuma Tuesday rĩ nĩ tũgoka. None Mary Rũbi arauga baba yetu ako fine. Josephine Wanjoya na Josephine Wanjoya nĩ ũndete mũno tũtirĩ twarie kuma rĩrĩa waimire Kenya kaĩ twamenyanire. No niĩ nĩ aca mũtimenanĩte ona nĩ anjĩraga ngũgeithie nĩ ararĩ na kĩrathi na nĩ andũmĩire mbica cia makĩ graduate na no gathahabu no kangenagia karĩa wandeheire Ngai akũrathime. Amen. Niĩ andũ aya rĩ nginya kĩciaragwi matiririkanaga mũthee maririkanaga o mami. Nona Ngai nĩ aringire kĩama akeria nake ĩ hatheo kamũtuĩrie kũtheo yakwa ũgĩte ona niĩ yakwa ndiacoka kũririkana ndire kũrĩa. Ngai witũ no mwĩhokeku. Rekei ndĩmwĩre ũtheru nĩ wa kerĩ harĩ Ngai. Ona tondũ ũguo andũ moigaga na kanua atĩ ũtheru nĩguo wa kerĩ harĩ Ngai nĩ kanua. Ũtheru ũcio andũ mahanĩtie mahana tarĩ ũhonokio ũrĩa andũ matuire ũhonokio mũtugo mwathani agocwo. No ũtheru wa gũkorwo nĩũĩ Ngai nĩ wagũcerere tu nĩ tondũ wa ũtheru. Nĩũĩ Ngai nĩ wagũcerere tu nĩ tondũ wa kwĩharĩrĩria wega ũgĩthiĩ kũmũtungata. Nĩ andũ aingĩ hau na matikoragwo marĩ arwaru nĩ gĩko. Andũ aingĩ ona matikoragwo makĩaga kwarĩrio nĩ Reke Ngai. ndĩmahe example ya mũtumia wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba thiaga kũmũcerera arĩ o jirani yakwa gũkũ. Aikire mother-in-law wake ndendete tũmaĩ ndona Josephine Wanjoya nĩ anjĩra mamu nawa manas. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũraria ciothe Bishop hanini ndĩmere mũtumia ũmwe na twĩragwo thaa ingĩ tũtiroraga kamera. Mũtumia ũmwe arĩ wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba sister yake nĩ wanyandĩkĩte wĩra wa nyũmba nĩ neighbor yakwa nĩ thiaga kũmũcerera tondũ nĩ aheire wĩikaro ithe ndikwĩraga rĩrĩa ndarĩ na thĩna nĩ aheire njikare gwake. Nĩguo. Rĩu nĩ twĩ ndũgũ mũno nginya ũmũthĩ ũyũ ndũkananyarare mũndũ rĩrĩa thĩna-inĩ. Ĩĩ no ũmũthĩ ũyũ kwĩ handũ ndatuĩkire ũteithio mũno agĩũka gũikara kũrĩa tũikaraga. Nĩguo. Koguo rĩ akĩnjĩra atĩ mother-in-law wake ti wa tũmaĩ ndendete tũmaĩ. Nĩguo. Atĩ rĩu athiaga kanitha none ndarethamba ndareka kĩna nĩ akũrire kĩhera andũ a kanitha makamwamũka arejectagwo nĩ gĩko. Athiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ iraremana nake nĩ gĩko. Atĩ mũthenya ũmwe akĩhũrĩrwo nĩ nurse ũmwe akĩmũria atĩrĩrĩ we mamu wanyu gũkua nĩ stress tondũ gũtirĩ mũndũ ũramũcerera nginya mũciĩ nĩ gĩko. Nĩ aratigire gũthiaga kanitha no tũtingĩhota gũthiĩ kũmũcerera nĩ gĩko. Atĩ agĩikara ũguo akĩũria Ngai, Ngai ndũhe ũgĩ ũrĩa ngwĩka na matha. Ũrĩa ngwĩra matha. Atĩ Ngai akĩmũhe ũgĩ. Atĩ o hau agĩũka agĩcerwo nĩ mũtumia akĩmuonia gũthondeka thabuni. Agĩthondeka thabuni wa color pink ũyũ liquid soap. Agĩcoka agĩthondeka Jik. Agĩcoka agĩthondeka nĩkĩ kĩngĩ athondekire indo ithatũ. Na ciarĩ na tũ perfume. Agĩcoka agĩkĩra perfume. Agĩcoka akĩgũra tũ bathing towel 12 twa white. Na tũtaurũ tũu tũ sizes tũrĩa tuohagwo mũtwe 12. Agĩcoka akĩmũgũrĩra tondũ nĩ mũtumia mũtungu gĩtaurũ gĩkĩ kĩa white kĩnene akĩmũgũrĩra 12. Agĩcoka akĩmũgũrĩra nguo nguo ĩkĩraga nguo agũrire we tondũ nĩ andũ arathime. Anjĩraga no anine mweri eterere acokerere agũrire ya mbere. Na akĩmũgũrĩra iratũ. Agĩcoka akiuma na mũirĩtu wa wĩra gũkũ. Agĩcoka akĩoya makĩaria na nasi ũrĩa wa kũrĩa. Njũke nguoe thibitarĩ tũthi nawe kwĩ mami witũ Ũmwĩre ũrĩa ngũkwĩra. Mathiĩ rĩ, nĩũĩ atumia akũrũ matirĩ maũndũ. Nurse ũcio amwĩkire tu oro ũguo ũguo akĩmwĩra atĩ rĩu rĩ akĩmũigĩra tũnyamũ twa gũthima twa gũthima na kanyamũ ga gũthima guoko tondũ nĩ ndagĩtarĩ na nĩ nurse. Na aregaga nginya kũnyua maĩ. Ndakwĩra maĩ moimire gwake na mĩtũngi. Agĩcamũkia maĩ, akĩmapack mĩtũngi ya 20 liters agĩthiĩ na mĩtũngi 5 ya white. Akĩmũtwarĩra ngirathi na dispenser ũguo akĩmũigĩra hau. Ndagĩtarĩ akĩmwĩra rĩu rĩ, thabuni ũcio wa liquid akĩrwo ũyũ nĩ ĩno ũyũ nĩ ndawa. Na ndawa endaga indo cia kuma na nja. Endete bũrũri wa Amerika mũno. Akĩmwĩra ni ndereirwo nĩ ndagĩtarĩ tũretirie ndawa ici kuma Amerika. Ciũke igũthĩ. No igua cũcũ atũraga ndarauma harĩa rĩ. Na nĩ gĩko. Akĩwĩrwo thabuni ũyũ rĩ, gũikarage nyũmba ĩyo ĩgĩthiĩ ĩkĩhakwo rangi. Indo icio ngũrũ gwĩtuĩka ciumire cirutwo. Ona gĩtanda igua kiumire Amerika na nĩ kĩa mbaũ. Na nĩ Ngai nake no magegania akĩrwo gĩtanda gĩkĩ kiumire Amerika. Mĩrĩngĩti ĩno yumire Amerika. Indo ciothe ngũrũ ikĩrutwo gwĩkĩrwo indo theru. Rĩu cũcũ akĩrwo ndawa ĩno rĩ, ndagĩtarĩ cia Amerika ciugire wĩkĩrage maĩ-inĩ. Ndĩakũhe cia Kenya gũkũ nĩ Murang'a. Ndagĩtarĩ cia Amerika ciugire wĩkĩrage maĩ-inĩ ũguo. Na gakirathi gaka. Agĩcoka akĩmwĩkĩrĩra, akĩmũthondekithĩria ndeto nĩ ngũrigagwo nĩkĩ. No ũkamĩikia maĩ-inĩ. Ũgekumutha wega. Arabu agĩthondekerwo handũ maĩ, no rĩu ndengĩkĩrĩrwo shower. Agĩthondekerwo handũ harĩa kũigĩra maĩ agekumutha wega. Akĩrwo nayo ndawa ĩno ĩrenda wĩthambage maita mau matatũ. Ũgethamba rũcinĩ wokĩra. Ũgethamba kĩrĩa thaa 7 na ũgethamba hwaĩ-inĩ ũgĩkoma. Na ndawa ĩno ndĩrenda ũgacenjia nguo icio. Nguo ndagĩtarĩ Amerika maraugire ũgacenjia nguo. Na nguo ici itikanahũrwo na thabuni ũngĩ ona wa gĩbandĩ na kĩihũragwo na thabuni ũrĩkũ? O wa Amerika. Ndawa ĩno. Na ndakwĩra rĩu nĩ mĩaka igana ngwĩciria nĩ 3 kana 2 na kĩndũ. Cũcũ nĩ njĩrĩga gũthiĩ kũ anyorokete. Cũcũ rĩu akĩambia gũthera nginya ũmũthĩ ũyũ etotoragĩra atumia. Athiĩ kũ nginya maguta maumaga gũkũ gwatuĩka rĩu magacenjio gĩbũyũ. Rĩu mũtumia ũcio agũraga agecenjia gĩbũyũ akamũtwarĩra. Nĩ harĩ getagwo atĩa ka jerrycan karĩa gapimaga maguta ta karĩa tũkoragwo nako. Akerwo ciumi nĩ ndagĩtarĩ cia Amerika ciugire irio ciaku ithimagĩrwo maguta. Tondũ niĩ ndĩte maũndũ ma Amerika. Koguo we eraga andũ nginya ũmũthĩ ndĩthambaga na kĩ? Na maĩ ma Amerika. Maĩ ma Amerika nĩmo nyuaga. Ndĩthambaga na maĩ Amerika. Nguo ciakwa ciuma tondũ acitũmithagĩria gũkũ. O haha Gĩthũrai gĩa 45. Agacipack wega. Nĩ cũcũ ĩkĩraga nginya mũgathĩ. O nguo na mũgathĩ wayo na kĩratũ kĩayo. No nĩ tũraba. Na rĩngĩ kwaya gũkorwo makorombosta ma Musa akatwarĩrwo. Koguo ũtheru watũmire cũcũ ũcio acenjie mũrimũ ndakoragwo naguo. Koguo ũtheru rĩ nĩguo nĩkĩ na akĩambia Ngai akĩambia kũmũhũthĩra. Nĩguo nĩ ndakũrio na hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩga kũu ũrĩa njaragĩria maũndũ maingĩ ma Ngai na tũkĩhoya mũno na Ngai akĩmũhũthĩra na njĩra nene. Koguo gĩko rĩ ona mũtumia ũcio wa mũriũ rĩ nĩ mũtumia nĩ atumia arĩa ega tondũ nĩendete mathainĩrwo wake na akĩmũteithia atĩa ũguo. Ngai amũrathime. Amen. Ũtheru nĩ mwega ũguo nĩ tũgũthondeka ũhoro ũcio. Wĩte atumia aya. Atumia nĩ mũgoka. Ngamũrehera thabuni wa Amerika. Ona tũgwĩtia Josephine wa Na Njoya thabuni. tũwakiri twa Amerika. Tũwakiri tũu rĩ twakũmenyerera ndeto rĩ na tũ nĩ tũmenyererwo. Abu gĩtiga gũkĩgũra twa raithi. No tũgũre twa raithi twega we. Okay. Aya tukĩrĩkĩrĩrie. 16, now it's 15. So 15. Getha tukĩrĩkie by thaa cigana? Ina that ina 20 tũrĩkie exactly The 16 to 16. Na gwĩkinya atĩrĩ atĩ ithiũrũrũka rĩa 7 rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mahuhire macoro macio rĩ, Joshua agĩkĩra andũ atĩrĩ, rĩu anĩrĩrai mũno nĩ ũndũ Jehova nĩamũheete itũũra rĩrĩ. No tũkinye hau kana tũthiĩ na mbere? Tũthiĩ na mbere. Narĩo rĩu narĩo itũũra rĩu nĩ rĩkwamũrĩrwo Jehova rĩa kũninwo rĩo rĩene. Hamwe na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. Ĩĩ, Rahabu kandarũga. wiki mũka ũcio wa maraya nowe ũgatũũrio muoyo we Amen. mwene na andũ arĩa othe me hamwe nake nyũmba, Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ũrĩa ahithire andũ arĩa Twareketie twareketie kuo. kuo. No rĩrĩ, wĩmenyererei mũtikahutie indo icio ciamũrĩtwo cia kũninwo, nĩgetha hihi mwarĩkia gũciamũra mũtigacoke kuoya kĩndũ ona kĩ thĩinĩ wa indo icio ciamũrĩtwo, nĩ ũndũ mũngĩka ũguo nĩ mũgũtũma andũ othe a kĩraro gĩa Isiraeli magwatwo nĩ kĩrumi na mĩnyarirĩko. Amen. Ũguo no igue ũrĩa mathire. Reke tũthome 19. Na rĩrĩ, betha yothe ona thahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera nĩ ciamũrĩirwo Jehova, nacio igatwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova. Betha na thahabu nĩ cia Ngai to ciamũrĩirwo Jehova, no itwarwo mũthithũ-inĩ wa Jehova, mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ twanyitanĩra kamũraini ga 20. Tondũ ũcio andũ magĩkĩanĩrĩra mũno, nao athĩnjĩri Ngai makĩhuha macoro mao, nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene, naruo rũthingo rũkĩgwa biũ rũkĩaragana thĩ o hau rwarĩ, o nginya andũ acio othe mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete na mbere ya hau arĩ, nao magĩtunyana itũũra rĩu. Andũ nĩ manyita tondũ nĩ twarĩtie. Reke tũthome nĩgetha tũrĩkie nĩguo woiga. Nao magĩkĩnina o kũnina biũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ itũũra rĩu na hiũ ciao cia njora, mũndũ mũrũme ona mũndũ wa nja, na mũndũ ũrĩa mũnyinyi ona ũrĩa mũkũrũ, ona ng'ombe na mbũri na ndigiri. Twanyitanĩra 22. Nake Joshua agĩkĩra andũ acio erĩ mathiĩte gũthigana bũrũri ũcio atĩrĩ, thiĩi mũtonye nyũmba ya mũka ũcio mũmaraya, mũmũrute oime na nja, ona indo ciothe iria arĩ nacio, o ta ũrĩa mwehĩtire mũkĩmwĩra atĩ nĩ mũkamwĩka. Nĩ mehĩtĩte makiuga nĩ makamũhonokia, na nĩ mamũhete indo iria igatũma amenyeke. Haya, kamũraini ga 23. Nao anake acio marĩ athigani magĩgĩtonya kuo makĩruta Rahab na ithe na nyina ona andũ a nyũmba yao. Nĩwona ahonokia rũrĩrĩ rũgima, ona indo ciothe iria arĩ nacio. Na ningĩ andũ ao othe onao makĩmaruta makĩmoimia na nja, magĩkĩmaigana kũu nja handũ haraihanĩrĩirie hanini na kĩraro gĩa Isiraeli, no matinatwarwo nyũmba ciao cia thĩinĩ. No no Mũisiraeli arĩ mũũgĩ, nĩaramenya rũrũ nĩ rũruka rũgeni rumĩte kĩoho-inĩ kĩa ũmaraya, to nginya moke makome gwakwa, reke nyambe ndĩmatware handũ haraihu haraihanĩirie na kĩraro na kĩraro gĩa Isiraeli. Ngai witũ nĩ koguo ti mwĩhokeku wega kũnyitaga andũ othe ũgeni na ndũmoĩ. Na ndũmoĩ. Nao magĩgĩcina itũũra rĩu na mwaki ona indo ciothe iria ciarĩ kuo thĩinĩ, no betha na thahabu ona indo iria ithondeketwo na icango na igera, indo icio ciki nocio mekĩrire mũthithũ-inĩ wa nyũmba ya Jehova. Twanyitanĩra 25. Na rĩrĩ, no rĩrĩ, Rahabu mũmaraya ũcio Joshua nĩamũhonokirie me hamwe na andũ a nyũmba ya ithe ona indo ciothe iria ciarĩ arĩ nacio, nake agĩgĩtũũra thĩinĩ wa Aisiraeli ona ũmũthĩ, nĩgũkorwo nĩahithire andũ arĩa Joshua areketie nĩguo magathigane Jeriko. 26 Atĩ nginya no 27. mũthirũrũka rũu rwa Rahabu rũtũũraga Isiraeli, Rũhithĩtwo kũu. rũhithĩtwo kũu. 26. Na rĩrĩ, ihinda oro rĩu Joshua akĩhĩtithia andũ acio akiuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarahũka acokererie itũũra rĩa Jeriko arĩake rĩngĩ rĩ, arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova, aroya kũũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi agĩaka gĩtina kĩario, ona ningĩ arorwo nĩ mwana wake wa kĩhinganda agĩkĩra mĩrango ya ihingo-inĩ ciarĩo. 27. Jehova agĩgĩikara hamwe na Joshua, nayo ngumo yake ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Rũthingo nĩ rwaigĩrwo kĩrumi. Ũrĩa ũgaigĩrĩra ihinga rĩa foundation akorwo nĩ kĩrigithathi. Ũrĩa ũgakĩra rũthingo rũu rwarĩ kũrĩa ũgekĩra mĩrango akorwo nĩ kĩhinganda. Agĩkĩra mĩrango atĩ tondũ nĩarĩkĩrĩria orwo nĩ kĩhinganda. Kĩrumi gĩgĩkĩrwo na nĩgĩaikarire mĩaka mĩingĩ. Kĩngĩkahinga. Rĩu tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ kwarĩria mbaria Nĩguo. ici mbere itũ. Twarĩrie mbari ici ci mbere itũ na twĩkĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa roho mũtheru na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, Ngai nĩ ekũigua. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda andũ aitũ manyite rĩ, nĩ atĩ Ngai nĩ ekũ Nĩ ekũigua. Ngai nĩ ekũigua. Na mũkarũrũko ũrĩa tũgũkaya rĩ, wakorwo wĩ umĩte na kũrĩ Ngai, Ngai nĩ ekũigua. Thingo iria ciothe twĩkĩrĩirwo mbaria rĩ, Ngai nĩ egũtũigua. Thingo iria ciothe ciĩkĩrĩtwo tũtigakĩre mwena ũrĩa ũngĩ, Ngai nĩ egũtũigua na Ngai nĩ egũtũhonokia. So ũguo no twĩre andũ aya atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa gwĩtheria, nĩ ihinda rĩa kwĩyamũrĩra Ngai, na nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga gũtunga, na harĩa ũtakinyaga wĩtĩkie nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũkinya. Nĩ ũgũkinya. Ĩ ũraga gwĩtĩkia nĩkĩ atĩ nĩ ũgũkinya harĩa wonaga ta ũtangĩkinya? Ĩtĩkia Ngai nĩ ũgũkinya harĩa wonaga ta ũtangĩkinya. Onawe wĩtĩkie nĩ ũgũkinya harĩa wonaga ta ũtangĩkinya. Amen, nĩ Ona niĩ ngũkinya. nĩ ngũkinya harĩa nyonaga ta Amen, itangĩkinya. amen. Na nĩ ngũkinya tondũ nĩ Amen, Ngai. amen. Na Ngai rũthingo rũrĩa Rĩtwa rĩa njĩkĩrĩirwo rĩ, nĩ ndarũmomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mbari iria twĩkĩrĩirwo na bamĩrĩ yakwa nĩ ndacieheria. Mbari iria andũ aya Ngai mekĩrĩirwo nĩ ndacieheria Amen, in Jesus' thĩinĩ wa name. rĩtwa rĩa Jesu. Ona iria ciĩkĩrirwo nĩ Ona iria aguka, ciĩkĩrirwo nĩ na aguka, ngomi iria ikomete thĩ. Tũtikũmaririkana acio. Ĩĩ. Tũkũririkana ithuĩ twĩ muoyo Ĩĩ. atĩ nĩ tũgũrũga kũrĩa mũtakinyire, nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thingo iria ciĩkĩrĩtwo Magongona mahandirwo. tutikae gũkuona na kũrĩa mbere rĩ, Amen. nĩ tũgũciona na twaingĩra tũrakora thahabu na betha iria ciamũrĩirwo Ngai. Ici nĩcio tũragĩra nĩgetha ihote gũtungata Ngai. Na betha ĩyo wĩnayo yamũrĩirwo Ngai, cekeri ĩyo wĩnayo yamũrĩirwo Ngai. Aya merirwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũrendwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tiga thahabu na betha, nĩgetha na wĩra wa Ngai ũhũthe wa Joshua. Nayo thahabu na betha ici tuonaga na thĩna mũingĩ nĩ tũgũcinyita na njĩra hũthũ, na ti ya kũiya, nĩ ya njĩra ya irathimo cia Ngai Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na magongona manarutwo tũgekĩrĩrwo mbaria, magongona macio mothe nĩ mamomoku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wonaga ta ũtangĩgĩa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre. Nyũmba ĩyo wonaga ta ũtangĩona wĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, ona tiga gwĩtia bungalow kana maisonette, ĩtia burati. Bungalow nĩ kanini, nĩ ta peanut harĩ Ngai. Nĩ ĩtia ũndũ mũnene ũkũinainia thĩ nginya thĩ ĩno ĩmenye kwĩ Ngai Kĩmũciĩ matu-inĩ. kĩrĩa gĩa Solomon gĩokire Ĩĩ. kwĩrorerwo nĩ Queen Sheba. Gĩokire kwĩrorerwo thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa Suleimani. Mũciĩ atũire akaga, agĩaka thingira wa iregi ũkĩrĩka, agĩakĩra Jehova Ngai akĩrĩkia, akĩnyita mũtumia wake mwarĩ wa Firauni endete mũno, akĩmwakĩra nyũmba yarĩ thaka mũno, yakĩtwo mũigana o ta ũrĩa State House yaiganaga. Agĩka maũndũ ma kũgegania tondũ nĩ Ngai ũrekereirie ũndũ ũrĩkũ. Ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ mairo nyingĩ, nĩ tũkũgĩa na indo nyingĩ, na nĩ tũgũtungata Ngai, na cionje nĩ ikũhona. Nĩguo. Itumumu nĩ ikuona, tondũ ũtungata ũrĩa tũgũtungata nĩ wa Ngai. Twarĩria mĩrimũ nĩ ĩgũtwathĩkĩra, twarĩria mathĩna nĩ megũtwathĩkĩra, twarĩria ruo nĩ rũgũthira. Na tũtikũikara na andũ arĩa me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme no magarũrũkire, tũtigũikara na arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia no magarũrũkire, Tũtikũmakunĩka na na maguta makanitha maitũ. marĩa mothe maratongorio nĩ ngĩ nĩ mekũhingwo Kenya. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Thĩinĩ Jesu. wa rĩtwa rĩa Jesu Mũrũ wa Ngai Kristo. ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amen. Makanitha mothe marĩa maratongorio nĩ lesbian nĩ megũhingwo Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na waganu ũrĩa wĩkuo wa andũ arĩa maratongoria magongona ma ngomi nĩ megũkua mathikwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ nginya Ngai etwo Ngai, nĩ nginya ũthamaki wa Ngai wonekane, Amen. na nĩ nginya hinya wa Ngai wonekane, na ũtorania wa Ngai wonekane. Mabũrũri maya mũrona ta me hinya gũthiĩ, tũroka kũhunjia kũu na ithuĩ tũtikũgiwo barabara-inĩ tũgĩũka. Tũtirĩ andũ a kũgiwo tondũ thamaki na thĩ nĩ cia Ngai ũrĩa twendete. Tũtirĩ andũ a gũthumbũrwo ithuĩ, na tũtirĩ andũ a kũgera moko-inĩ ma mburũka, atĩ kwĩna tũmburũka tũrenda gũtũmburũka atĩ nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ Amerika tũgerera moko-inĩ mao. Tũtiragerera moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ igũrũ rĩgũtũmana na nĩrĩo rĩtũmanĩte. Tũtiragerera moko-inĩ ma gakundi karĩa gegũtuĩta kende gwĩtongia na ithuĩ. Ithuĩ tũtirĩ andũ a gwĩtongio na ithuĩ, nĩ maheni maku. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩreheria mbaria cia mĩthemba yothe Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkinyĩte ihinda rĩakĩo, na ũthamaki wa nduma nĩ ũragithio hinya kwa ihinda, na arĩa megũtaũkwo ihinda rĩrĩ Ngai ekũmũtwara level igũrũ mũno. Amen. Nĩ tũkũgĩa na revelation njerũ cia kiugo gĩkĩ. Nĩ tũkũgĩa na ũguũrio mwerũ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ tũkũgĩa na mũrutĩre mwerũ wa wĩra thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ. Ti ũrĩa mũĩ atĩ nĩ mũiyĩire magongona ma gĩthiri na marecho. Wĩ thĩna-inĩ wĩ ũroiga nĩ ũiyĩire. To macio mothe tũrutĩte nĩ marutĩku na nĩ magarũre. Ũrĩa ũmagarũrĩte nĩ Ngai. Nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũrĩa ũmacenjetie nĩ roho mũtheru. Nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai roho mũtheru. Joshua igongona rĩrĩa kũmomora nyũmba ti rĩambĩrĩirie. Kũrĩ magongona mangĩ marutĩte. Ngai athiaga agĩcenjagia kĩrehage werũ. Athiaga agĩcenjagia kĩrehage werũ. Ũguo tondũ andũ mokaga kũiyĩra. Rĩu rĩarutwo ũmenye nĩ rĩathi. Ũgĩthiĩ kũrĩruta gwaku ũmenye nĩ fake. Eterera ũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ Ngai arenda gwĩka. Roho wa Ngai atagĩkũraga. Roho wa Ngai atarakiuma na ũguũrio. Andũ a Ngai tigai gwĩtĩkĩra gwĩkĩrĩrwo mbaria. Tiga kuga gwĩ state ũtangĩikara. Tiga kuga kwĩ handũ kwĩ ngari ũtangĩgĩa, gwĩ kĩndũ ũtangĩgĩa. Thahabu na betha icio nĩ irabatarania nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha itungate Ngai. Tondũ githĩ tiguo maandĩko moiga atĩ tiga thahabu na betha merirwo macitware harĩa hamũrĩirwo Ngai, nao magĩathĩka magĩcitwara na macikinyia hau mũndũ akĩgwatĩra kũrĩa onaga nĩ kwagĩrĩire. O nawe rũthingo rũu rwamomoka nĩ ihinda rĩaku wamũkĩre kĩrĩa ũtũraga wĩriragĩria. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩciria atĩ nĩ ũgũcoka na thutha. Atĩ niĩ ndĩraiguire nĩ ndanoga ndĩrenda gũcoka Kenya, ndũracoka ikara kũu nĩkuo tũroka. Aroka tũthiĩ kũ? Ĩ nũ ũyũ? Aroka Kenya. Wendete gũcoka coka thutha ũguo. Atĩ nĩ kwaritũha. Atĩ nĩ kwaritũha, kũritũhĩte kũ? Githĩ ti rũthingo tũramomora? Akĩrĩ hĩndĩ ya kũmomora rũthingo. Ũroiga nĩ kwaritũha, nĩ wanoga atĩ tondũ ndũrĩ na maratathi, na maratathi macio nĩ gũthengio marathengio nĩ mwene hinya. Ũramakio nĩ visa na visa ĩyo nĩ gũthengio ĩrathengio nĩ Ngai nĩgetha ahũthĩrie andũ ake wĩra. Ũramakio nĩ ciũria iria ũragio na nĩ gũthengio irathengio. Thĩ ĩno ĩkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũretigĩra kĩ? Ndũtige kũmaka, akĩrĩ gũka tũroka tũgũkore kũu. No ũrĩinũkaga ũrĩa ũkwenda. Atige gũka Kenya. Aragĩra kĩ? Na Kenya ĩ nĩ kanini. Na Kenya gũkũ ũhingũrĩirwo njĩra nĩ Ngai, ũkerwo kũrĩa ũgathiĩ, ndwĩrĩtwo nĩ bũrũri ũrĩkũ. Ũcoke uge atĩ nĩ wanogio nĩ kũu ũkinyangithĩtie magũrũ maku atĩ ũrenda gũka Kenya. Ikara kũu we. Ndũgũka gũtũgia. Nĩ wĩgwatĩre kũu ũrĩ, rũthingo rũramomokera kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũramomokera kũu ũrĩ. Atĩ gũkũ nĩ kũritũhire mũno, hoerai ĩ. Ndĩrenda gũcoka. Ndũgoke gũkũ. Nĩ ndĩrera we. Ikara na kũu. Kũu nokuo thingo ikũmomokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ Ngai. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Kawamaka. No gũkena. Nĩ kũhingia uga wa Ngai. Ndoigire he mũndũ ndĩrakũmire. Atĩ Bishop hoera ingĩcoke Kenya ĩ. Atĩ London nĩ kwaritũ. Ndĩramũria kũ kwaritũha mũndũ. Ikara kũu na ũmĩrĩrie. Nĩ tũroka. Thingo icio ciothe Ngai nĩ aramomora. Arĩa me kũndũ. Ĩni. Ai, Ngai wakwa. Atĩ arenda gũcoka haha. Atĩ na nyina nĩ ng'ombe endetie. No ririkana. Atĩ nĩgetha athiĩ. Ng'ombe ĩyo na nĩ ũrĩhĩte, ikara kũu we. Ndũgũtũgia. Thingo iramomokera kũu mũrĩ. Kũu mũrĩ nĩkuo mũragĩra indo. Na nĩkuo tũkũhunjĩria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kenya mũroka nĩ ũtonga. Mũtiroka nĩ kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna. Gũtirĩ mathĩna mekũmũruta na kuma mũrehe na gũkũ. Gũkũ muoka nĩ thĩna wa gũkũ ũhuhaga mĩrũri. Kwanja gũkũ tuga thĩna ndũrĩ mĩri na nĩguo ũtambaga ũtukũ na mĩthenya. Gũkũ mũroka nĩ ũtonga, muoka gũkũ mũrĩũkaga holiday kũhurũka, mũgaikara maica mega tondũ wa Ngai ũrĩa twendete. Ndĩrakũmire mũthuri ũcio aramaka. Ndamũria mũndũ ũrũme tawe rĩu nĩ kĩguoya. Ũgũikara na guoya nginya rĩ? Tĩ ndĩrenda hoera njũke Kenya, ndũgũka, ikara na kũu. Anjĩra ma nĩ kengĩtĩkie. Tũhoe tũinũke. Na ndo Ngai mũtirĩgĩte kũhotha. Thimũ cia kũhotha nĩ icio. 0721 237 982. 0722 970 470 544 kana 20 44 34 64. Na arĩa marĩ gũkũ Kenya mũhothere paybill namba-inĩ. Rĩu ũcio aranjĩra ndĩmũhoere atĩ acoke Kenya, atĩ ng'ombe mamiendirie ng'ombe anga tũgĩka atĩa. Rĩu anga gũkũ maratathi nĩ ta mangĩ nĩ mekuoneka. Ndĩramwĩrire eyũmie ta mũndũrũme. Itherũ rĩu mwĩnarĩo ndikwenda. Andũ a Ngai mũikare ta andũ a Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ ya baba witũ. Nĩ mũikare wega, mũthondeke na gũkũ, mũthondeke na kũu. Ũgakorwo ndũrĩ kũndũ ũtangĩikara ona ũkũrũ-inĩ waku. Ta githĩ gũtirĩ ũratwĩrire nĩ arĩ mũgũnda Amerika, wĩ gũkũ Kenya. Ndĩramwĩra rĩu rĩu we nĩ twanyitana. Rĩu twĩ raini-inĩ ĩmwe. Aratarwo nĩ investor na kũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ prayer request ingĩ njiguaga thĩna. Atĩ rĩu ningĩ mahoete nĩ kwahoetwo agĩthiĩ. Ningĩ twanjirie kũhoya acoke na kwanja ũmenye mahoyo nĩ bishop ithe ndegũcoka kwĩ rũcinĩ. We ndamwĩrire ũmĩrĩria kũu mũthuri. Na o kũu kũu nĩkuo Ngai aroka gũkũrathimĩra. Na ũgwaka Kenya na ũgũre nyũmba na kũu. Ndiĩ aranjĩrire state ĩrĩkũ, ndiĩ na kĩrĩa kĩrĩkũ. No e London. Icio ithako rĩu ndikwenda rĩa cirika akwa gũteceka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No, mũtikĩreke tũkinyie hau andũ a Ngai. Ĩno nĩ Theophilus T.